TV, Murata wa Ngai. Theophilus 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 TV, Murata wa Ngai.
ũkĩririkana arĩa angĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Ndũkanatũriganĩrwo, ndũkanatũtiganĩrie Ngai, ũgatũririkana. Twagũthaitha tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũtũririkane Ngai, ũkĩhonia ngoro cia arĩa angĩ. Ndũgatiganĩrie ngoro ici citũ, kana ndũkariganĩrwo kũhonia ngoro ici citũ, ũkĩrathima arĩa angĩ. Twagũthaitha rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ twĩ haha. Twagũthaitha rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkwĩra tu tũririkane, ũtũiguĩre tha, ũgĩtuga arĩa angĩ, ũkĩmongerera wĩtĩkio. Ndũgatũriganĩrwo mũtũra muoyo rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Twagũthaitha tu tũririkane, ũtũririkane rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ũkĩririkana ndungata ciaku Ngai, ũkĩririkana arĩa makũhoyaga na mana ũthingu. Ndũgatũriganĩrwo rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, twĩna ngatho nyingĩ, tugakwĩra nĩ thengiũ. Tũkũhoya tu, tũgũcokeria ngatho tu, twagũcokeria ngatho rũciinĩ rwega. Nĩ wareka tuone mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, kana rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ warĩkia gũtwarahũra kuma itanda-inĩ citũ. Twakwĩra nĩ thengiũ Ngai. Nĩ rũciinĩ rwega wareka mũtũra muoyo tũkinyithie magũrũ maitũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku. Twakwĩra nĩ thengiũ rũciinĩ rwega. Twakwĩra nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Twakwĩra nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Twakwĩra nĩ thengiũ Ngai, nĩ tũrona, nĩ tũraria, nĩ tũraigua, twĩna moko, twĩna magũrũ. Twakwĩra nĩ thengiũ tu Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tũkiuga gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Amũkĩra ngumo na ũgooci, ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngumo na ũgooci nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo kĩrĩa watũhe, na warĩkia kũreka tũkinyithie magũrũ maitũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai. Hatuchukui kama jambo la kawaida. Tunajua ni wengi tuliachana jana, ama ni wengi tunayewajua, mbali siku hii ya leo hawapo. Walitaka kuona asubuhi ya leo, hawakuiona. Wengine walitaka kuona usiku wa jana, lakini hawakuiona. Sisi umetupa nafasi ya kuiona asubuhi ya leo. Tunakuambia ni asante. Na mbali ya hiyo, umelinda familia zetu, umelinda watoto wetu, umelinda wake wetu. Tunakuambia ni asante usiku wa leo. Umekuwa pamoja nasi, umekuwa pamoja nasi, umeendanisha pamoja nasi, hata kukuja kukucha asubuhi ukatuamsha na ukatupa nafasi nyingine. Tunakuambia ni asante. Pia tunakuambia ni asante kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya. Ulituamsha tukiwa na amani. Ni nchi nyingi ambazo zinalala kukiwa na amani, kukiamkia hamna amani. Tunakuambia ni asante kwa ajili ya nchi yetu ambayo umetupa. Ikiweza kosa amani, pia sisi hatuna amani katika nchi hii. Tunakuambia ni asante. Hatuchukuli kama jambo la kawaida, hatuchukuli ni kama lazima tuwe na amani. Tunakuambia ni asante. Amukira ngumo na ũgooci, amukira ngumo na ũgooci Ngai. Twakwĩra nĩ thengiũ rũciinĩ rwega, twagũcokeria ngatho, tukiuga we wĩ Ngai, gũtirĩ kĩngĩ tawe. Wĩ Ngai ngoro-inĩ citũ, wĩ Ngai thĩinĩ wa family citũ. Twakwĩra nĩ thengiũ rũciinĩ rwega. We wareka tũkinyithie magũrũ maitũ, twagũthaitha tu kĩrĩa tũgũkũhoya thĩinĩ wa ibada ĩno, kana
kana thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ngai, twagũthaitha tu ĩtĩkĩra gũtũigua, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra kũigua makaya maitũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ Ngai nĩwe Ngai. Kwĩna arĩa megũcokia ngatho rũciinĩ rwa ũmũthĩ, kwĩna arĩa megũkũhoya rũciinĩ rwa ũmũthĩ, na kwĩna arĩa megũgũtetia rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai, twagũthaitha tu tuohere na ukaweza kutusikiza tu kama wana wako asubuhi ya leo. Twagũthaitha tu Ngai, tugĩkũhoya utwarane hamwe na ithuĩ, guoko gwaku gwatha gukorwo kwĩ igũrũ ritũ mũtũra muoyo, guoko gwaku kwa ũhonio kuko juu yetu, mkono wako wa rehema ukuwe uko juu yetu. Tunaomba kupelekana pamoja na wewe. Maneno ambayo yote ambayo umeweka katika kinywa chetu ama ambayo umepanga yatoke kwenye kinywa chetu asubuhi ya leo, tumuomba kuongozwa na wewe, tumuomba ututumie kama chombo chako asubuhi ya leo. Tumuomba Yesu Kristo kujutumie miili yetu kama chombo asubuhi ya leo. Toa kenye kiko kwenye roho yetu, toa kenye kiko ambacho ndani ya fikira zetu, ama ile ambaye inafanya wewe tusikuabudu. Tumuomba asubuhi ya leo, tunahitaji kukuita uitike, tunahitaji kuendanisha pamoja na wewe. Tunahitaji huruma zako ziwe pamoja nasi, tunahitaji favor yako. Kana kwendeka mutura mweru sheroiga, twagũthaitha tu Ngai, twarana hamwe na ithuĩ. Kĩrĩa andũ aku megũkũhoya kũgerera kĩgongona gĩkĩ kĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ, reke Mwathani wĩtĩkĩre tu wĩikũrũkĩra ngoro icio. Kwĩna arĩa mekũhoya ũtugi mwerũ, kwĩna arĩa megũkũhoya ũmahonokie, kwĩna arĩa mekwenda kũramĩrio ũtungata wao rũciinĩ rwa ũmũthĩ, kana maragũthaitha waramie ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao. Ũgĩtũcerera ndũkariganĩrwo kũmacerera, ũgĩũka gũtũtuga na ũtugi waku ndũkariganĩrwo mũtũra muoyo gũtuga ngoro icio cirakwĩhoka rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ndaneana o mũndũ witũ ũrĩa twĩ hamwe nake rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ũrĩa ũragũthaitha rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ũrĩa ũragwĩta na mana ũthingu rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ũyũ tũrathathaiya hamwe nake rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ndagũthaitha tu tũkĩrĩkia kĩgongona gĩkĩ gĩa ũthingu na ũtheru, ndũkareke tũrĩkie
twĩ ũguo tu tũingĩrĩre ruci-ini. Twagũthaitha tu ĩtĩkĩra tu gwĩkĩra kĩndũ thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ, thĩinĩ wa meciria maitũ. Twagũthaitha Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra tu gũtũhe nyĩmbo cia gũgũthathaiya wee. Cia kwarahũra ngoro iria cikuĩte, cia kwarahũra ngoro iria cithirĩtwo nĩ hinya rũciinĩ rwa ũmũthĩ, cia kwarahũra ngoro iria ikinyĩte mũico rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Cia kũhonia ngoro iria nĩ ndwaru rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Twagũthaitha tu tũcagũrĩre nyĩmbo iria tũgũgũthathaiya rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũnyita guoko mũtũra muoyo, ũtwarane hamwe na ithuĩ. Marima nĩ maingĩ marĩa twĩnjĩirwo, no ndũrĩ wareka tũikore kana tũingĩrĩte thĩinĩ wa marima macio. Nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ ũkoretwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, ũgatũthikĩra marima marĩa tũraenjerwo nĩ thũ citũ. Twagũthaitha tu Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra tu gũthiĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra tu gũtũtongoria. Twĩtongorie Ngai, nĩ tũkũgwa thĩinĩ wa marima macio. Twĩtongorie Ngai, nĩ tũgũkinya handũ tũrwo nĩ hinya kana tũingĩre kũndũ tũtagĩrĩire gũkũingĩra. Twagũthaitha tu Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũnyita guoko, ũtũtongorie Ngai. Nĩ wĩtĩkĩre tu Ngai kwarahũra ngoro ici cikinyĩte mũico, ngoro ici ciraigua citingĩthiĩ mbere na mbere gũgũtungata wee, kana citingĩthiĩ na mbere na kũnyita wĩtĩkio waku. Ndagũthaitha tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ, reke wĩyonanie kũgerera ndungata icio ciaku. Ndagũthaitha tu Ngai, ndũkareke tũkuire thĩinĩ wa wĩrũ-inĩ mũtũra muoyo. Ĩtĩkĩra gũtũhe hinya rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Kwĩna arĩa maragerera kawĩrũ-inĩ, kwĩna arĩa
me thĩinĩ wa werũ-inĩ, na nĩwe ũkoragwo na gĩtũmi gĩa gũtwara mũndũ werũ-inĩ. Twagũthaitha tu Ngai, ĩtĩkĩra kũmahe hinya, ĩtĩkĩra kũmahe hinya Ngai, ĩtĩkĩra kũmahe hinya nĩgetha matorie kĩgerio gĩaku Ngai, tondũ rĩrĩa mũndũ e werũ-inĩ Ngai nĩ kũmũgeria ũkoragwo ũkĩmũgeria Ngai. Atĩ nĩgetha agatuĩka kĩndũ kĩrĩa we wendaga. Twagũthaitha rũci-inĩ rwa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe na ngoro icio rũci-inĩ rwa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtirĩrĩra ngoro icio, ĩtĩkĩra kũmatongoria, reke mũtũũre muoyo ngoro ciao kana meciria mao ũrute gwĩciria atĩ Ngai we nĩ ũmatiganĩirie. Weherie ngoro ciao pain, ndagũthaitha tũgĩkũhoya tu ũmaigue rũci-inĩ rwa ũmũthĩ. Twagũthaitha Ngai, ĩtĩkĩra gũtirĩra ngoro icio, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ngoro icio. Twagũthaitha rũci-inĩ rwa ũmũthĩ, twagũthaitha tu kwĩna arĩa twĩ werũ-inĩ tofauti Ngai, kwĩna arĩa maragerera mathĩna, kwĩ mũndũ wĩ werũ-inĩ wa ndwari, tũrakwarĩria we wĩ thĩinĩ wa werũ-inĩ wa kwaga wĩra, tũrakwarĩria we wĩ wĩra-inĩ wonaga wĩra handũ ninaga mweri ũkabutwo. Tũrarĩria ngoro iria ciĩ werũ-inĩ wa kũ-lose andũ ao. Twagũthaitha rũci-inĩ rwa ũmũthĩ, ngoro icio na arĩa angĩ me wĩra-inĩ tofauti tofauti kana mwanya mwanya, twahitha ngoro icio na kũrĩ we. We nĩwe mwene ngoro icio, we nĩwe wĩna gĩtũmi kĩa ũmokĩrie rũci-inĩ rwa ũmũthĩ.
kana we niwe wina gitumi ngoro icio cirio muoyo twaguthaitha tuteithie tutikanoge twi thiini wa weru tutigagutiganirie twi thiini wa weru tutigagutetie twi thiini wa weru twaguthaitha tuteithie gukorwo na kana utuhe ngoro ya gukirĩrĩria tuhe ngoro ya gukirĩrĩria Ngai ututhondeke kiria we urenda gututhondeka kana uture kiria we urenda gutura thiini witu nigetha taumira andu makauga ni kuri Ngai ucenjanagia ni kuri Ngai uriukagia ringi ati ni kuri Ngai woyanaga ringi twaguthaitha ruci-ini rwa umuthi itikira gutwarana hamwe na ithu hena ngoro iria ukuhonia ruci-ini rwa umuthi kugerera kigongona kia Uthingu na Utheru tiwe guthathaia we hena mundu urathi kuruta thiini wa weru-ini kugerera guguthathaia wetu hena ngoro iria kuhonia kugerera guguthathaia tu ruci-ini rwa umuthi hena andu kuhe mawira kugerera tu guguthathaia ruci-ini rwa umuthi ti gukuhoya guguthathaia tu twaguthaitha Ngai itikira gutwarana hamwe na ithu itikira gututongoria twetongoria ngoro ici tutingihonia nowe watutongoria ngoro ici ni irathi kuhona ruci-ini rwa umuthi arĩa mohetwo nĩ marathi kũhingũrĩrwo mũtũra muoyo twaguthaitha tu ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ ta Jesũ Kristo twaguthaitha ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twĩtĩkia Amen. Itho itũrĩ igũrũ Nĩtũrĩ kũrĩa igũrũ ũthamaki waku nĩ ũũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ icio cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũheaga arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo Amen. Mfalme Yesu, tegemeo langu niwe. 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 Mfalme Yesu,
ihinda Ecclesiastes chapter 9 kuma mũhari wa 10 na maandĩko maroiga ũũ: o ũrĩa ona wa gwĩka na guoko gwaku-rĩ, wĩke na kĩo, nĩ ũndũ kũrĩa ũgathiĩ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra ũkarutwo kuo, gũtirĩ rĩciria kana ũmenyi ona kana ũũgĩ. Ningĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa, ngĩcoka ngĩona andũ arĩa mahotanaga kĩhĩtahĩtano-inĩ ti arĩa marĩ na ihenya, onao arĩa mahotaga mbara-inĩ-rĩ ti arĩa marĩ na hinya, onao arĩa monaga irio ti arĩa oogĩ, ona kana ũtonga ũgatuĩka wa andũ arĩa mamenyete wega maũndũ. Kana gĩtĩo gĩgatuĩka kĩa arĩa oogĩ, no nĩ gĩkuũ na mũtino ikinyagĩrĩra andũ othe. 12. Nĩ gũkorwo mũndũ onake ndoĩ ihinda rĩake, o ta ũrĩa ciũngũyũ inyitagwo na mũtego mũũru, o ta ũrĩa nyoni inyitagwo na gĩkengere, ũguo noguo ciana cia Adamu inyitagwo hĩndĩ ĩrĩa njũru, ona rĩrĩa yacikinyĩra na kĩguũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maratũririkania atĩ ũndũ wothe mwega ũkona wa gwĩka na guoko gwaku-rĩ, wĩke na hinya waku wothe, wĩke na kĩyo gĩaku gĩothe, wĩke na kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo thĩinĩ waku. Ũndũ ũrĩa mwega ũkona wa gwĩka, angĩkorwo nĩ kwambararia Ngai, wahotire kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai na ũkĩmenya kũmwambararia, mwambararie na kĩyo, mwambararie na hinya waku wothe, mwambararie na ũhoti waku wothe. Nĩ gũkorwo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ kũu mbĩrĩra-inĩ kũu tũrathiĩ-rĩ, gũtirĩ ũmenyi, gũtirĩ ona ũũgĩ. Kũu ũkiri-inĩ kũu tũrorete, tũtigũbatara ũũgĩ. Twĩ gũkũ thĩ nĩguo tũrabatara ũũgĩ wa kũmenya kwambararia Ngai na ihinda rĩrĩ atũhete. Na maandĩko macoka moiga atĩrĩrĩ 11, nĩ gũkorwo gũkũ thĩ kwaraga riũa, ngĩcoka ngĩona andũ arĩa mahotaga kĩhĩtahĩtano-inĩ-rĩ ti arĩa marĩ na ihenya. Ti hinya waku ũkũhotithagia gũkorwo ũkĩhota kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩkĩ ũrĩ thĩinĩ wakĩo. Ti ũhoti waku atĩ uge atĩ nĩ hinya wakwa niĩ mwenyewe. Aca, nĩ gũkorwo maandĩko moiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo time and chance happens to everyone under the sun. Ihinda na mathaa and chance ikikaga kwĩ mũndũ o wothe wĩ mũhuro wa riũa. Gũtirĩ mũndũ Ngai atakoragwo hete ihinda na chance mũhuro wa riũa. Nĩkĩo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũndũ wothe mwega ũkahota gwĩka wĩ mũhuro wa riũa-rĩ, na guoko gũkũ gwaku Ngai akũhete-rĩ, tondũ nĩ akũhete guoko-rĩ, mwambararie nakuo, mũtĩe nakuo. Ũmenyo ũcio Ngai akũhete wa kũmũmenya-rĩ, mũmathe na hinya waku wothe. Nĩ gũkorwo time and chance ĩhapenaga kũrĩ andũ othe. Nĩ andũ matamenyaga ihinda rĩao na makahota gũtua cira. Nĩkĩo andũ makoragwo me thĩna-inĩ mũingĩ, tondũ matikoragwo makĩmenya ũrĩa magwo nĩ gwĩka. Nĩ tondũ mũndũ harĩa Ngai amũheire na hinya ũrĩa Ngai amũheire, mũndũ ũcio ndaheaga maũndũ make kĩyo hĩndĩ arameka. Na kĩhĩtahĩtano ti kĩa arĩa mena hinya, ti kĩa arĩa mena ũhoti. Nĩkĩo kuona he mũndũ ũtarĩ moko na ndarĩ magũrũ, no nĩ arahota gũkinya nginya thĩinĩ wa the Guinness Book of Record, tondũ ti ũhoti wa mũndũ, ti hinya waku we mwenyewe. It is by the grace of God. Iyo nĩwe tũkinyĩtie haha tũkinyĩte. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ ona arĩa mahotanaga mbara-inĩ-rĩ ti arĩa marĩ na hinya, ona arĩa monaga irio ti arĩa oogĩ, ona kana ũtonga ũgatuĩka wa andũ arĩa mamenyete wega maũndũ. Aca, ũtonga ti wa andũ acio mamenyete wega maũndũ. Ũtonga nĩ witũ ithuĩ twĩ na ũguũrio wa kũmenya atĩ twamatha Ngai na hinya witũ wothe, gũtirĩ kĩndũ ategũtũhe. Na nĩkĩo maandĩko moigaga, seek first the kingdom of God and everything else shall be given unto you. Matha na nĩ ũkuona indo ciothe nĩ cigũcokerere. Matha Ngai na hinya waku wothe, mũmathe na ũhoti waku wothe. Ũndũ ũcio mwega ũngĩona wa gwĩka wĩ mũhuro wa riũa-rĩ, wĩke na hinya waku wothe na kĩyo gĩothe kĩrĩa ũngĩhota gwĩka na kĩyo. Ĩka ũndũ ũcio na wendo mũingĩ thĩinĩ waku.
nĩgũkorwo ti tondũ wĩna hinya. Aca, maandĩko matwĩra atĩ mbara ti ya arĩa mena hinya, ona kana irio cia andũ arĩa ogĩ kana ũtonga wa andũ arĩa monekaga atĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo. But time and chance happens to everyone under the sun. Gũtirĩ mũndũ Ngai ataheaga time na chance. So niwe ũtake privilege ĩyo ya kũnyita time na chance ĩno Ngai akũhete, wĩke ũrĩa wothe ũngĩhota gwĩka na ngoro yaku yothe, na nĩ ũkuona matokeo mega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Because the race is not for the swift, not the battle for the strong. No. Ithuĩ tũingĩrire thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, tũingĩrire tũtoĩ ona atĩa. Hĩndĩ twaguũrĩirie tũkĩhingũrwo maitho tũkĩmenya maũndũ ma ũthamaki wa Ngai, Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ mau tũmenyire na tũkĩona nĩ wega tũmeke rĩ, tũmeke na kĩyo gitũ gĩothe. Nĩgũkorwo ũkiri-inĩ kũrĩa tũgũthiĩ, kũu mwĩrĩ ũyũ ndũgathiĩ kwambararia Ngai. Mwĩrĩ ũyũ ũkwambararia Ngai, wagĩrĩirwo nĩ kwambararia Ngai wĩ mũhuro wa riũa. Nĩgũkorwo hĩndĩ ĩrĩa ũkoima mũhuro wa riũa, moko maya ndũkahota kũmoya rĩngĩ, ndũkahota kũhingũra Biblia yaku ũmathe Ngai, ndũkahota gũkorwo ũkĩrora watho wa Ngai, tondũ watho wa Ngai ũraũbatara thaa ici, rĩu wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũndũ ũcio mwega ũkuona wega wa gwĩka rĩ, wĩke na ũhoti waku wothe, wĩke na hinya waku wothe. Rĩu ko maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, nĩgũkorwo mũndũ onake ndoĩ ihinda rĩake, o ta ũrĩa ciũngũyũ inyitagwo na mũtego mũũru, o ta ũrĩa nyoni inyitagwo na gĩkengere, ũguo noguo ciana cia Adamu inyitagwo hĩndĩ ĩrĩa njũru. No rĩrĩ na rĩrĩa yacikinyĩrĩra na kĩguũ. Nĩgũkorwo maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ndoĩ ihinda rĩake hĩndĩ ĩrĩa rĩgakinya. Gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ũĩ mahinda. Jesũ oigire atĩ Baba ithe nowe ũĩ, only the Father knows. Na ihinda rĩu rĩtanakinya rĩ, nĩ atĩa ũgũkorwo wĩkĩte na hinya ũcio Ngai akũhete? Nĩ atĩa ũgũkorwo wĩkĩte na mĩhũmũ ĩyo Ngai akũhete? Nĩ atĩa ũgũkorwo wĩkĩte na ũmenyo ũcio Ngai akũhete? Maandĩko nĩ maratwĩra tũmathe ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake. Nĩ ũgũkorwo ũmathĩte Ngai na ũthingu wake? Nĩ ũgũkorwo wĩkĩte maũndũ marĩa Mwathani arenda wĩke wĩ mũhuro wa riũa? Nĩguo maandĩko matwĩra ũndũ wothe ũngĩkona wa gwĩka wĩ mũhuro wa riũa mwega, na moko maya maku wĩke na hinya waku wothe. Nĩgũkorwo mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ ũmenyi, gũtirĩ ũtaũku, gũtirĩ ũgĩ kana kĩ. Kũu nĩ ũkiri-inĩ. Moko maya matikambararia Ngai hĩndĩ ĩyo. Mwambararia Ngai rĩu. Thaa ici wĩna mĩhũmũ, thaa ici wĩna muoyo, ambararia Ngai rĩu, mũtĩe rĩu. Tũma ndũrĩrĩ ciothe cimenye rĩtwa rĩake. Thaa ici wĩna muoyo. Ngai amũrathime. Twĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Kigongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wa ma. Ngai amũrathime, tũgĩthiĩ na mbere na kũmwambararia. God bless you, Theophilus family. Worship you, Jesus. Nitangulie Bwana, natamani kufika. Unitangulie Bwana, natamani kufika. Unitangulie Bwana, natamani kufika. Unitangulie Bwana, natamani kufika. Unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Fanya kazi yako. Nitangulie Bwana,
ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nitangulie Bwana, ninatamani
mwisho. Machozi kwake mengi, hajui hata tena nini. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. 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 Siwezi peke yangu, neno lako limetuambia asubuhi ya leo siwezi shinda na vita hizi. Sitashinda hizi vita kwa ajili ya nguvu zangu. Unitangulie Baba yangu, tangulia maisha yangu Baba yangu, tangulia huyu mama asubuhi ya leo, tangulia huyu mzee asubuhi ya leo, tangulia hii huduma asubuhi ya leo. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. We worship you Jesus. Kwenye ninaenda ni mbali sana, natamani kufanya kazi kubwa, maana pahali niko sijatosheleka. Tangulia moyo wangu, pahali ninaishi Bwana, natamani kuwa na nyumba yangu, natamani kuwa na shamba langu, natamani kuwa ninamiliki vitu vyangu. Nitangulie asubuhi ya leo, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie tu, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. masomo yangu Baba, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. nitangulie tu Baba, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. nitangulie tu Bwana, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Baba, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. machozi hapa mengi, uchungu ninapitia, niko jangwani Baba, nitangulie. Adui ananifuata, shetani ananiandama, nitangulie Baba, natamani tu kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. nitangulie Baba, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. nimeshindwa. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Shetani hataki tushinde. Tutangulie siku ya leo Bwana. Utangulie nchi Oh, yangu Bwana, asubuhi ya leo. tutangulie Jehova. Utangulie nafsi yangu asubuhi ya Wewe leo. ndio mwanzishi wa Utangulie hekima. maisha yangu asubuhi Wewe ya ndio leo. mwanzishi wa Utangulie maisha ya wewe watoto ndio wangu mwanzishi asubuhi ya Bwana. leo. Utangulie maisha ya mke wangu asubuhi ya Wewe leo. ndio mwanzishi wa ufahamu. Yes, Lord, worship you, Wewe Jesus. ndio mwanzishi wa hekima. Utangulie wana wa Israeli. Tutangulie Bwana Mungu wa rehema. Tutangulie asubuhi Wewe ya ndio leo. mwanzishi wa maarifa. Tutangulie kama wewe Baba. Tutangulie siku ya leo wewe Bwana. Tumeshindwa Tutangulie wewe Yesu. katika mezani. Tutangulie Mungu wa rehema. Jangwani Bwana. Tunatamani kuongozwa na wewe. Tutangulie Bwana. Oh, tutangulie. Haya machozi yamekuwa mengi. Saidia Bwana kwa unyonge wetu. Shetani anatuandaa. Saidia tutangulie Mungu wa Tunatamani rehema. kufika Bwana. Kwa ajili Bwana. Tukufurahishe Bwana. Tuna unyonge Neno katika yetu maisha ikufurahishe yetu. Bwana. Kunena kwetu tukufurahishe. Mambo yetu Tuwezeshe kule ambako tumelemewa Bwana. Kuwa
ndio nguvu zetu Jehova. Wewe ndio mwanzishi wa hekima, wewe ndio mwanzishi wa maarifa, wewe ndio mwanzishi wa ufunuo Bwana. Wewe ndio unayefahamu yale hatuwezi Bwana. Tunaomba utuongoze kwa njia yako Bwana. Neno lako Bwana liwe taa kwa miguu yetu na liwe mwangaza katika njia yetu Bwana. Tutangulie na taa yako Mungu wetu, tutangulie na mwangaza wako, tutangulie kwa nguvu zako na uwezo, tutangulie Mungu wa rehema, kwa kuwa hatuwezi bila wewe Bwana. Ukue nguvu katika unyonge wetu, ukue nguvu Jehova katika maisha yetu Jehova. Bila wewe hatuwezi Bwana, hatuna nguvu yetu sisi wenyewe Bwana. Wale ambao Bwana wamekata roho siku ya leo Jehova, watie nguvu Mungu wa rehema. Oh, strengthen their bones, oh God. Wape nguvu na uwezo, watangulie wewe Mungu mwenye enzi. Tutangulie siku ya leo Bwana, kwa kuwa sisi ni wanyonge Jehova. Wewe tu pekee ndo mkamilifu Bwana. Oh, the Bible says that we are complete in Him who is the head of all principalities and powers. It is all about you, Jesus. It is about the completeness in you. Oh, more than you can have one idea to take your Totora neriye Jehova. Todo wewe mwabererie na kirekero kiawete kiawito. We worship you, Jesus. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Safari ni nzito, nitangulie Bwana, natamani kufika. Mambo haya yamekuwa mazito, nimekuja mlimani mwako asubuhi ya leo Baba, unitangulie tu Bwana, ninatamani kufika. Adui ananitafuta, maadui wananikemea, ninatorokia wapi Baba yangu? Ninatamani kukufurahisha Bwana asubuhi ya leo, siku zote za maisha yangu. Ninatamani kufika, nitangulie Bwana, ninatamani kufika, nitangulie Bwana, ninatamani, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. niko mbele zako. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Ninashinda nikiwa nawe. Nitangulie Bwana, ninatamani
Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Oh yes, Jesus. Tutangulie Yesu. Natamani Tunatamani kufika siku ya leo. Tangulie Tunatamani Baba. kufika kiwasho. Ninatamani. We give you the glory. Tangulie Baba. Ninatamani kufika this morning. Tangulie Baba. Ninatamani. Ninakupenda Baba. Ninapenda kukufurahisha. Mienendo yangu Bwana ikupendeze Bwana. Kwenye uliniumba nifike Jehova. Ninatamani kujua kusikia sauti yako. Ninatamani kujua neno lako Bwana nikufurahishe. Shetani ananiandama. Niko na mauchungu. Shetani ananirushia ufukara, mashida na magonjwa. Nitangulia asubuhi ya leo Baba. Tangulia wapendwa Bwana. Nishike mkono. Ninatamani kufika. Tangulia Baba. Ushike mkono Bwana. Ninatamani kufika. Sina mwingine Baba. Ninatamani. Safari ndefu Bwana. Duniani Bwana. Nitangulie Baba yangu. Ninatamani. Tangulia huyu mzee asubuhi ya leo Baba. Hajui afanye nini, atende nini. Tangulia hii familia asubuhi ya leo Baba. Ninatamani. Usiondoe mkono wako. Si ulitangulia wana Israeli Baba. Usiondoe mkono wako. Ninatamani kufika Baba. Natamani kufika Yesu. Nitangulie tu Baba. Nitalitukuza jina lako Bwana. Nitangulie Yesu. Nimefika mwisho kwa ajili. Nitangulie Baba. Nitakutukuza milele. Uwezo wangu umefika mwisho Baba. Maisha yangu niko mlimani mwako Bwana. Maadui wamenigeuka. Watu wetu wamenitenga Baba. Asubuhi ya leo ninaomba unitangulie Baba. Tangulia hii kazi yangu Baba. Siwezi peke yangu Baba yangu. Ninatamani. Wananitoroka wote. Ni nani atanisaidia kama sio wewe Baba? Ninatamani kufika. Ushangulie Baba. Ninatamani. Chozi linalia Baba. Wewe tu unapanguza machozi. Unajua uchungu wangu Baba. Unajua kwenye natamani. Unajua moyo wangu Baba. Neno lako linatuambia ya kwamba unajua kuwaza kwa binadamu. Unajua mawazo yetu. Shetani hataki nikupende. Ambia Mungu wako asubuhi ya leo kutangulia. Fungua kinywa chako. Hasa kuambia Mungu wako asubuhi ya leo tangulia maisha yangu. Tangulia moyo wangu asubuhi ya leo. Njoo tangulia huduma zetu asubuhi ya leo. Njoo tangulia mioyo yetu asubuhi ya leo. Siwezi Bwana. Njoo tangulia mioyo yetu. Njoo tangulia mioyo yetu asubuhi ya leo. Huduma ambayo umeweka ndani yetu. Njoo tangulia ndani yetu.
Hawezi peke yake Bwana. Ni Yesu tu nataka. Tuko katika milimani kitofauti Bwana. Wengine wanatafuta kazi Bwana, ni mlima Bwana. Tuongoze safarini Bwana. Tuhurumie Bwana. Tangulia mioyo yetu. Shetani hataki tukupendeze Baba yetu. Uliyetangulia watumishi wako. Tutangulia Baba yetu. Tuweze peke yetu Baba yetu. Tangulia mioyo yetu asubuhi ya leo. Tangulia mioyo yetu asubuhi ya leo. Uliyetangulia wana wako Yesu. Uliyetangulia watumishi wako. Uliyetangulia Ibrahimu. Uliyetangulia Daudi. Uliyetangulia Samueli. Uliyetangulia Musa. Uliyetangulia Aroni. Naomba ututangulia asubuhi ya leo. Uliyetangulia mioyo yetu asubuhi ya leo. Uliyetangulia Danieli Yesu. Tangulia Yesu mioyo yetu. Tangulia mioyo yetu asubuhi ya leo. Tangulia familia zetu asubuhi ya leo. Tangulia huduma yetu asubuhi ya leo. Tangulia nafsi zetu asubuhi ya leo. Tangulia huduma yetu ndani yetu. Tangulia huduma yetu asubuhi ya leo. Tangulia huduma yetu. Tangulia mioyo ambayo imekugoja asubuhi ya leo. Tangulia mioyo ambayo imegoja kuponywa asubuhi ya leo. Tangulia miili ambayo imegoja uponyaji asubuhi ya leo. Tangulia mioyo ambayo imekugoja asubuhi ya leo. Mioyo imegoja kuonana na wewe. Kuja utangulie mioyo hiyo. Mioyo ambayo iko katika wilderness. Tangulia mioyo ambayo iko katika uchungu asubuhi ya leo. Nani mwingine kama sio wewe? Worship you Jesus. Nani mwingine anaweza kama sio wewe? Tunatamani kukupendeza Bwana. Shetani anaturushia ufukara Bwana. Anaturushia magonjwa ili tusikupendeze. Have a way in our soul, my Father. Chunguza mioyo yetu Baba yetu. Tutangulie Bwana. Tangulia huyu mtumishi Bwana. Tangulia huyu kijana, huyu mama. Tangulia wenye Bwana. Give you the glory. Tunainamia jina lako asubuhi ya leo. Tangulie Baba. Ninatamani kufika. Unitangulie Baba. Ninatamani kufika. Safari ni ndefu. Matatizo yananiandama. Magonjwa yananizunguka Baba. Shetani hataki nikujue zaidi. Nitangulie Baba. Ila tamani kufika. Nitangulie Baba. Ila tamani kufika. Tunainua mikono yetu. Nitangulie Baba. Ila tamani kufika. Nitangulie Baba.
kufika. Baba, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Baba, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. ninainua mikono yangu. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Baba, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. huduma ulionipa Baba nitaifanya, lakini shetani hataki nikupendeze. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Baba, ukitutangulia asubuhi ya leo, ukitutangulia Bwana, tutaendelea Bwana kukutumikia na kukuabudu milele siku ambazo umetupa hii dunia Bwana. Tunajua muda wa binadamu katika hii dunia ni mchache. Wenye wako kaburini Bwana hawawezi kukuambia hivi Bwana, lakini tunaomba muda ambao umetupa katika hii dunia Bwana, tutangulie na utuongoze Bwana. Ukitutangulia Baba yetu, we shall serve you forever my Father. Ninajua kuna wengi Baba ulitendea wakakusahau, wakasahau njia zako, wengi wao wakaachana na neno lako. We worship you Father. Tusaidie Baba yetu, tamanio letu asubuhi ya leo Bwana, pia pamoja na hiki kikundi asubuhi ya leo Bwana, tutangulie Bwana, tutakutukuza milele Baba yetu, ukitutangulia Bwana, mwambie tu Nitangulie Baba, tutangulie Baba yetu, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. ukitubariki na vitu tutashikilia wengine, tutangulie Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. hapa nilipo Bwana, niko katika mlima wako Bwana, kuna mambo mazito yamenishinda, ninatamani kufika. Nitangulie, mwambie Ninatamani kufika. Baba yangu, Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. asubuhi ya leo Bwana, tunaomba ukatie mtu nguvu, ukamwongoza. Najua utaweka wimbo mpya ndani ya kinywa ya mtu asubuhi ya leo.
Tangulie We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Tangulie Bwana, Natamani kufika isafari itangulie Bwana, ninatamani kufika. Baba yetu utatungulie Bwana, ukitangulia maisha yetu Bwana, tutashinda. Asubuhi ya leo ningetaka tutie mtu nguvu na wimbo wa kuabudu, maana Mungu anaweza, anajibu maombi na dua ya mtu asubuhi ya leo. Tutangulie Mungu wa rehema. Baba naomba kubarikiwa, sitoki hapa usiponibariki. Baba naomba kubarikiwa, sitoki hapa usiponibariki. Baba kama Mungu atakutangulia, mwambie tena Baba. Asubuhi ya leo ukabadili
Nitie nguvu Baba,
kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Hapa nilipo sio ndoto. Nitangulie Bwana, kazi unayoifanya. ninatamani kufika. Mambo yanakuzunguka. Nitangulie Bwana, kutia nguvu ya kumaliza. ninatamani kufika. Haya mambo yanakuandama. Nitangulie Bwana, naweza yote. ninatamani kufika. Asubuhi ya leo tunakuomba Baba. Nitangulie Bwana, Ndio Mwokozi wetu. ninatamani kufika. Adui wananikemea. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Safari ni refu Baba. Nitangulie Bwana, Siwezi peke yangu. ninatamani kufika. Tumekuomba utubariki Baba. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Tamanio letu Baba. Nitangulie Bwana, Tuko hapa Baba. ninatamani kufika. Tia nguvu huyu mama na mzee Baba. Nitangulie Bwana, Familia Bwana. ninatamani kufika. Yesu tutie. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Baba. Ninatamani kufika. Nitangulie Baba. Ninatamani kufika. Nitangulie Baba. Ninatamani kufika. Tangulia Yesu, Nitangulie Baba. tangulia Bwana. Safari imekuwa ndefu, niko mlimani mwako Bwana, ukajibu maombi na dua zangu. Si uliongoza wana Israeli Bwana, tutangulie Bwana, hatuwezi peke yetu. Mwokozi Yesu, Natamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, Ninatamani kufika. nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, Ninatamani kufika. tangulia hii familia. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Wamefika mwisho wao, Tangulie Bwana, unawatangulia asubuhi ya leo. ninatamani kufika. Unawapea ushuhuda mpya. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Hatuwezi peke yetu. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Katika hii huduma umetupa Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Tangulia Baba. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Tangulia wazazi wetu wa kila Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Tangulia Baba. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Machozi tunalia Baba, hatuwezi peke yetu. hatuwezi Yesu bila wewe. Tangulie Baba, Tutangulie Bwana. tunatamani kufika. Tutangulie. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Tupendeze Baba. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Asubuhi ya leo Baba, Tangulie Bwana, zote za maisha yetu. ninatamani kufika. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Tangulia Yesu. Tutakuita ewe Tangulia Baba. Tangulia Baba. Yesu, tutakuita Bwana. Tangulia Baba. Tuongoze Bwana. Hatuwezi peke yetu Baba. Oh Yesu, hatuwezi Yesu bila wewe. Tunakupenda Baba yetu. Oh Yesu, Wengine wamefunga wako katika
Nitangulie Yesu. ninatamani kufika. Nitangulie Baba. Nitangulie Bwana, Natamani ninatamani kufika mbinguni. kufika. Nitangulie. Nitangulie Bwana, Nitangulie Yesu. ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, Yesu. ninatamani Nahitaji kufika. kuzungumza na wewe. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Yesu. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nahitaji kuonana na wewe Yesu. Nitangulie Bwana, Yesu. ninatamani kufika. Asubuhi ya leo. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nahitaji kufika kwenye baraka zako. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Unahitaji neema yake. Nitangulie Unahitaji neema yako. Yesu. Nitangulie Baba. Nahitaji kufika kwenye baraka zangu zipo. Mwambie tu. Natamani kufika. Mwambie tu asubuhi ya leo. Tangulie Baba. Nahitaji kuonana na wewe. Asubuhi ya leo. Nahitaji kuitanishwa na wewe. Nahitaji kuitanishwa na jina lako.
ningetamani kufika. Hatuwezi peke yetu, tutangulie Baba, tungetamani kufika. Tutangulie Baba, tunatamani kufika. Hapa nilipo Baba yangu, tangulie Baba, ninatamani kufika. Tutafika tukiwa nawe, nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Ningependa tuimbe wimbo wetu, tuongeleshe mioyo ambayo iko katika wilderness, mioyo ambayo imefika mahali yanahisi tu atajitoa uhai asubuhi ya leo, wakiona Mungu amewaachanisha tu. Tungetamani tuwaambie tu, tuimbe wimbo huu pamoja na wao, waambie mioyo yao tu asubuhi ya leo. Tunaongelesha mioyo ambayo imepoteza watu, tunaongelesha mioyo ambayo inahisi imefika mwisho asubuhi ya leo. Tungependa tuimbe tu wimbo huu pamoja nanyi. Ambia tu moyo wako, nitangulie Mungu katika moyo huu wangu, ningependa kufika mbinguni pamoja na wewe. Tangulie Bwana, ninatamani kufika. Ambia moyo wako tu, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Ambia moyo wako, nitangulie Bwana Yesu, ninatamani kufika mbinguni. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufikiriwa na magonjwa, tumwambie nitangulie Bwana Yesu, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana Yesu, ninatamani kufika. Wewe unahitaji kupanuliwa huduma yako, tunakuambia tu asubuhi ya leo, nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Yesu, tangulie Bwana, ninatamani kufika. Ungependa kuongezewa huduma ndani yako, tangulie Bwana Yesu, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Ungependa kumjua Mungu zaidi, nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Hili ndilo ombi letu asubuhi ya leo. Tuomba
ututangulie ama utuongoze. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ. Arĩa wanaĩtongoreria nĩ makinyaga. Tutongorie Ngai. Arĩa ũtongoragia nĩ makinyaga. Twĩtongorie tũtiekinya. Tutongorie tutiekinya. Lakini unapotuongoza, unapotutangulia, tutafika. Merirĩria maitũ nĩtũgakinya ũthamaki-inĩ ũcio wa ma, ũthamaki wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Gĩkeno gitũ gĩgakinyanĩra rĩrĩa tũgakuona maitho kwa maitho. Wewe uliongoza wana wa Israeli utuku warĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki, mũthenya warĩ itu-inĩ. Tutangulie Bwana. Wewe uliongoza Musa ukajidhihirisha kwake na ukamwonyesha njia zako. Tuongoze. Tuongoze. Tuongoze Mtakatifu. Tusije tukaangamia kama Sauli na mwanawe Yonathani, kwa sababu walianza na wewe uliwaongoza, lakini hawakumalizia katika uongozi wako. Tutangulie Bwana. Tutamani kufika salama. Tutangulie tukiwa hapa duniani. Shida ni nyingi, majozi ni mengi, vita ni vingi, lakini ukitutangulia tutaweza. Yesu Kristo uliyeshinda ulimwengu, tuongoze, tutawale, tuongoze, tutangulie, kwa sababu tutafika. Twatee onene wako, twatee athaci aku Ngai, twatea ũtugi waku. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Nĩwe twambararia rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩwe twatũgirie rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩwe tũinamĩrĩra tũthathaie na tũnenehie tu. Tũtongorie Ngai, tũtongorie mũtũũra muoyo. Nyamũ nĩ nyingĩ rĩrĩa tũrĩ rũgendo-inĩ, moritũ nĩ maingĩ, mbara nĩ nyingĩ, lakini tuomba uongozi wako. Tutangulie tu, tutafika salama. Ulianzisha kazi nzuri ndani yetu, ni wewe tu utakaye kuja kuikamilisha. Tutongorie. Twahoya tu o ũndũ ũmwe tu, Ngai ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Korwo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega. Twĩrirĩirie gũkinya tu, twĩrirĩirie gũgakinya gĩikaro kĩu kĩrathagathagwo nĩ Jesũ Kristo. Nĩ twĩrirĩirie gũkinya kũu gwĩ gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩ twĩrirĩirie gũkinya kũu kũrĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe inya irĩa irĩ muoyo. Gĩikaro kĩu marĩ makiugaga gũthera gũthera nĩwe Ngai. Twĩrirĩirie gũkinya. Tũteithie, tũtirĩrĩre, tuongerere hinya, tutie nguvu. Ni kwa sababu una uwezo Mungu wetu. Tunakupenda, tunakupenda Mungu wetu. Tunakupenda kwa mioyo yetu yote, tunakupenda kwa mawazo yetu yote. Mungu wetu tunakupenda. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Haleluya. Yeah.
Thank you, Jesus. We thank you, Lord. We love you, Jesus. We honor your presence, your power. We thank you for everything. Tusaidie Mungu ili tuweze kumaliza mwendo salama. Majaribu ni mengi, mateso ni mengi, lakini tukiwa nao utatusaidia kumalizia mwendo salama. Tusaidie, utupe nguvu, ni kwa sababu unastahili. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Sema Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. mwite Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Sema Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. haya Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. mwambie kutie nguvu za maombi. Nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Thank you, Jesus. Tunakupenda, tukwendete Ngai, nitukwendete muthamaki ũrĩa, nitukwendete gaturume kaririri. We niwe hinya witũ, na we niwe thayũ witũ, we niwe gĩkeno gitũ, we niwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Wow, tũgatĩĩa Ngai na tũkambararia rĩĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ wa rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ atũhe mwĩkio ũngĩ nĩgetha tũrĩanĩre kiugo gĩake, ũndũ ũcio tũkamũthathaiya, tũkamũgoca, tũkamũnenehia, nĩ tondũ nĩ agĩrĩire kũgocwo na kwambarario. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus television, Murata wa Ngai, twĩ thĩinĩ wa Kigongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na njĩtagwo Reverend Rachael wa Kuria, na twĩna team yakwa haha arĩa tũrathathaiya Ngai nayo Theophilus worship team, tũgagĩtĩĩa Ngai na tũkanenehia rĩĩtwa rĩa Ngai. Nĩ mũthenya mwega wa Wednesday, tũgatĩĩa rĩĩtwa rĩa Ngai. Nĩ Wednesday ya tarĩki cigana? Tarĩki 12, na tũgakĩnenehia Ngai. Tigarĩtie seconds cigana ona ikorwo ikĩhanda thaa ithatũ cia rũciinĩ. Nĩ ihinda rĩega tũkorwo tũkĩamũkĩra kiugo kĩa Ngai, tũkĩigua kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ ũguo nĩguo Ngai witũ endete na akona nĩ kwagĩrĩire, nĩ tondũ wa hinya wake no ũhoti wake na tha ciake no nene wake. Ngai witũ arokũrũĩrĩra, Ngai witũ arokũhitha, na Ngai witũ arokwarĩrĩria, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru
na nĩ agĩire kũgocwo. Nĩ ihinda rĩega tũkorwo tũkĩamũkĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa worship team. Nĩ ihinda rĩu twakorwo tũrĩ nao rĩa gũthathaiya Ngai, na Ngai witũ aromarathima na ngahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ ya mwathani witũ Jesũ Kristo, na ngametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nganenehia rĩtwa rĩa Ngai. Ngoro yakwa ĩna thayũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Nĩngenete nĩ tondũ wa Ngai nĩ wĩra ũrĩa mwega arambĩrĩirie thĩinĩ wakwa, na ngamenya nĩwe ũgoka kũũrĩkĩrĩria. Ũndũ ũcio nĩngenete na ngaigua ngoro yakwa ĩkenete na ĩrirĩirie ũhoro ũcio wa gũtũũra mathagia kiugo gĩake na gũtũũra ndĩmũmathagia we mwenyewe, kwa sababu neno linaniambia kwamba nimtafute Bwana maadamu yuapatikana, na yule ambaye anayemtafuta Bwana yuapatikana, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba muda unayoyoma, saa zinaenda zinakimbia, dikana ni kurigiko yotakeu. Na Ngai witũ nĩ mwega, na Ngai witũ nĩ mũtheru. Ũndũ ũcio ngatũgĩria rĩtwa rĩa Ngai na ngarinenehia nĩ tondũ nĩ wa kũgocwo na kwambarario. Mũthenya wa ira nĩ tũrathiirio ũguo, tũratenyeririo ũguo nĩ tondũ wa thitima ũrĩa ciragambire hwa ciakĩũra. Tũraga ũndũ ũngĩ nĩkĩo tũrathire tũtaugĩte ũhoro, no nĩ mũbango wa Ngai, na ũguo nĩguo Ngai aronete kwagĩrĩire nĩ tondũ nĩwe ũrathurĩte tũkinyie hau. Ũndũ ũcio tũngiuga atĩa no tũheire Ngai ũgoci wothe. Koguo rũcinĩ rwega ngwendaga tũrore kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũrerutire maũndũ maingĩ na tũrona gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũigĩre kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ gĩake nĩ Ngai. Isiraeli ona matũũra bũrũri wa ũkombo, mũthenya ũmwe tu Ngai ekire ũndũ, akĩmakinyia werũ-inĩ wetagwo wacio-ini, kũrĩa kwarĩ na ithima 12 na mĩtende 70. Wow, Israeli marĩ arathime, walikuwa chini ya kivuli, walikuwa na kivuli Kwa hivyo jua halikuwa choma vile ungefikiria, na walikuwa hau ithima-inĩ icio magĩkanywa maĩ manini ithima 12. Koguo Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru, na tũrarora maandĩko tũrona ũndũ ũcio wĩho thĩinĩ wa Old Testament, wĩho thĩinĩ wa New Testament, na tũrauga rĩrĩa twaigwo werũ-inĩ nĩ Ngai tusife moyo, tutigakue ngoro rĩrĩa twĩ werũ-inĩ, kwa sababu ni Mungu amechagua werũ waku. Angĩkorwo wĩ werũ-inĩ, ng'ang'ana, fata tu ukimweraga nitie nguvu niweze kumaliza mwendo salama, kwa sababu ni wengi waliopatwa na jaribu lakini wakashindwa kustahimili kwenye hilo jaribu, wakaanguka kwenye mitego-ini. So tujipe nguvu, tutashinda ulimwengu. Ni kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu, alianzisha kazi hii nzuri ndani yetu, ndiye atakayekuja kuikamilisha. Na najua kwamba yale ambayo tunapitia, kuna wakati tunapitia kwenye miiba inatudunga, igatuthesha na gukuthi, igatuthesha mwena na mwena, nikio igwa nigashira gaceke karia turagerera, lakini Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Na he mũndũ ranjĩra thĩinĩ wa Psalms 55 verses 22, cast your cares on the Lord and he will sustain you. Uhoro wa kurekereria, liachilie hilo jambo ambalo unaona kana kwamba ni gumu kwako, unaona kana kwamba sitaliweza, jambo ambalo umeliekelea kwenye bega ama mabega yako. Mungu anataka uachilie, iwachilie, rekereria mũrigo ũcio mũritũ na kũrĩ Ngai. Hautaanguka, kwa sababu hivyo ndivyo anasema kwenye neno lake. Halali, hasinzi, na hata mguu wako uteguke hamwe nawe. Koguo Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Karibu sana thĩinĩ wa Theophilus 44. Theophilus 44 ikoragwo gĩthũraigia 44. Koguo umanĩte arĩa maumanaga na Ruisambu, ũngĩtonya ngari cia gũthiĩ na Kahawa West, ũgũka kana ngari cia gũthiĩ na 44, no mũno makĩria cia Kahawa West. Ũngĩtonya cia Kahawa West, ũmere makũigire stage-inĩ ya
ya sokoni. Ũgũcuka stage-inĩ ya sokoni ũtonye kũndũ gũgwĩtwo Theophilus. Harĩa ũkũigwo nĩ stage-inĩ ya Theophilus. Ũkwĩhũgũra ũguo one mũrango wa Theophilus. Arĩa maumanaga na Kahũa West ũgũka wĩigĩrwo stage-inĩ ya sokoni, no gũkĩra barabara ũtonye kanitha-inĩ. Arĩa makoragwo na kũrĩa Gĩthũrai 45 ũgũtonya ngari cia gũka na Gĩthũrai 44 makũigĩre harĩa mũhetaga Uncle Sam. Waigĩrwo hau no kwambata hanini tũmagũrũ ũke kanitha-inĩ. Wĩ karibu sana. Nĩ tũkoragwo na service every Sunday gũkũ Theophilus 44 kuma ruci-ini twambagĩrĩria 6:30. Tukorwo na morning devotion. Wĩ karibu sana. Thaa cia kũrĩkĩrĩria tũtiugaga ndugoke tũrĩkĩrĩrie thaa 8 ngoro yaku irakare. Koguo thaa cia kũrĩkĩrĩria tũtiugaga. Koguo na nĩ tũkoragwo na midweek service. Tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo on Wednesday nĩ tũrĩ fellowship kana ngwatanĩro, na nĩ yambagĩrĩria na twatĩa Ngai na tukanenehia Ngai kuma o thaa 6 kuma thaa 8 nginya thaa 10 ihinda rĩa mathaa merĩ. Na nĩ tũkoragwo gũkũ na Pastor Monica nĩ gũkoragwo in charge ya Kigongona gĩa Theophilus 44. Pastor Monica Kuria nĩ tũnyitanagĩra nake tigambĩte kwĩhe ofu, no aranjĩrie nĩ egũcokereria kuma Monday. Nĩ tũkoragwo nake thĩinĩ wa lunch hour service kuma thaa 6 nginya thaa 8. Rĩu Wednesday rĩrĩa gũkũ ambia thaa 6 athiaga nginya thaa 10. Na Ngai witũ nĩ mwega. Na kanitha no ũkoragwo wĩ mũhingũre mathaa ma rũciinĩ ũngĩenda gũka morning devotion, uko karibu sana mahali hapa. Tuhunjagia Ngai mũtũra muoyo, Ngai wa ma, Ngai wothingu na Ngai wotheru, Ngai ũtenda itherũ. Ngai witũ nĩ mũtugina nĩ mũtheru. Tũratigĩire ha mũthenya wa ira nĩ ndirikanio harĩa tũratigĩire, na mũndirikanio menyerete gũthi mwena ũyũ ũngĩ. Ndirikanio gwetũkĩra mwena wa WhatsApp. Koguo ndirikanio mwena wa WhatsApp kana mwena wa SMS. Tondũ ndikĩrĩ ndĩraingĩra online ngũkĩingĩra baadaye. Ndĩrageria kũmĩkĩra ndikũririkanaga nĩ iregire. Koguo ĩkoragwo ĩ on hĩndĩ ĩrĩa ĩna bundles. Rĩrĩa ĩtarĩ karega biũ nĩ yarega. Koguo ũndirikanie tũratigĩire ha mũthenya wa ira. We ũrarĩ hamwe na ithe tũkĩruta thĩinĩ wa Exodus 16 tũrambĩrĩria kuma verses 1 na tũrathiĩ tũikũrũkĩte oro ũguo. Hihi tũratigĩire ha kana we nĩ hau tũrarĩ arĩa tũrokire tũthomete ũhoro ũcio wa werũ, na tũrona werũ nĩ ũbataranagia kĩndũ gĩtagwo discipline. No nginya ũkorwo wĩ mũndũ wĩna discipline rĩrĩa ũrĩ werũ-inĩ. Tũrarorire tũrona atĩa werũ-inĩ Ngai atũtwaraga nĩgetha rĩtwa rĩake rĩgocwo. Ngai atũtwaraga werũ-inĩ nĩgetha tũmũmenye. Ngai atũtwaraga werũ-inĩ nĩgetha ithuĩ enyewe tũgocage Ngai. Koguo rĩ twende Ngai, tũrũmĩrĩre Ngai na tũigue Ngai nĩ tondũ nĩ mwega. Koguo rĩ werũ-inĩ ũrĩa wothe ũrĩ mũndũ wĩ werũ-inĩ wa ndwari, kirĩrĩria Job alikuwa akerereire no ikorwo turerwo tutingĩhota kũreherwo magerio tutangĩhota gwĩtiria. So maũndũ marĩa mothe mokĩte ona wawe ũtũtigwĩtigĩra. Reason kuna wengi maithe maitũ ma kiroho walipitia na wakatokea ile side nyingine wakiwa washindi. Kwa hivyo hata sisi tu washindi, tu zaidi ya washindi. Ngai hamwe na ithuĩ. Koguo nĩha tũratigĩire na tũratigĩire thĩinĩ wa verses ĩrĩkũ. Na Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Nĩnjetereire ũngĩranjĩra haha very blessed. I'm very blessed this morning. I thank God for having that session of praising and honoring our God for everything he has done. Mbarikiwe zaidi. Amen. Praise team na worship team tikiuga amen. Mũrathimithio mwero mũrathimwo mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩu. Ngai witũ romwĩka maũndũ mega na romũrũĩrĩra. Koguo tũrathoma na tũroka tũikũrũkĩte tũratigĩrĩra Musa nĩoririe Jehova Ngai. Nĩ ngatho mũno makĩria Pastor Dan Karanja. Ngai wa mwakũrathime. Nwanjĩra twatikinyire thĩinĩ wa verses 8. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Ona hari ũngĩranjĩra I love your church so much and I watch you almost every day
And I love the worship team. May I join the Theophilus worship team? Thank you, Ngai witũ kũrathime na gwĩke wega. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria Ngai witũ kũrathima na gwĩke maũndũ mega. Ũhoro wĩgiĩ kũjoin nĩ nyonete kũrĩ andũ aingĩ makoretwo makajano mende kũjoin worship team. Gũtirĩ handũ hatarĩ watho. O handũ nĩ harĩ watho na nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo mĩtaratara na nĩ harĩ nĩgetha ũkinye kũingĩra thĩinĩ wa worship team nĩ harĩ maũndũ marĩa makoragwo marĩ ho. Koguo rĩ ũrĩa ũkoragwo ũrũgamĩrĩire mwena ũcio wa worship team nĩ Apostle Ruben, acoka magoka na mũnini wake ũgwĩtwo George. Rĩu hau niĩ ndingĩingĩrĩra, kũu guothe ndingĩingĩrĩra. Rĩu koguo rĩ ũngĩũka ingĩkũneana kũrĩ o. Nĩ nderwo nĩ Triza Mũcume nĩ ngatho ranjĩra nĩ Thama 16 na tũragĩthoma nginya verse 6. Ngai witũ agĩkũrathime na gwĩke maũndũ mega. Nĩ ngatho ngeranjĩra haha Reverend Mwathani Arogoco ũranjĩra wĩtagwo Reverend Dorcas Akimani. Ngai akũrathime ndũ na kĩnjĩro tungataga na kanitha ũrĩ kũranjĩra nĩ Thama 16 tũrathoma kuma verse 1 na tũrathoma nginya verses 8 no gũtaũra ũrakinyirie verses 6. Nĩ ngatho Ngai witũ agĩgwĩke wega na kũrathime. Thank you nĩ kũndeithĩrĩria ithe witũ gwĩka maũndũ mega. Haya twĩthĩinĩ tũrore haha verses 6. Nao Musa na Haruni makĩra ciana cia Isiraeli, ciana ciothe cia Isiraeli atĩrĩ hwa-ini rĩ nĩguo mũrĩmenya atĩ Jehova nĩguo mũrĩmenya atĩ Jehova niwe wamũrutire bũrũri wa Misiri. Nĩkĩ? Tondũ Isiraeli nĩ mahoete irio rĩarĩ ihinda rĩa kĩama, rĩarĩ ihinda rĩa kĩama. Ngai amaharũrũkĩrie kĩama gĩgwĩtwo atĩa? Kĩa irio. No nĩ metĩtie na rũtũrĩko. Nĩ to Aisiraeli ame maũndũ. Aisiraeli no metirie Sauli. Nĩo metirie mũthamaki. Ngai abangĩte wega ngamũhe Daudi. Magĩtia insist. Nĩkĩo wĩiguaga nĩ wega gũkorwo kĩrora ndũkahe gũkorwo mũndũ. Nĩkĩo twĩragwo wendi wa Ngai wĩkĩke gatagatĩ-inĩ ka ũndũ wothe etagĩrĩra wendi wa Ngai. Usiwe una force maneno, yani milango inafunguka. Wĩrute gwetagĩrĩra Ngai. Koguo Musa era ciana cia Isiraeli hwa-ini nĩ mũrĩmenya atĩ Jehova Ngai, nĩ mũrĩmenya atĩ Jehova niwe wamũrutire bũrũri wa Misiri. Koguo kũrĩ ciama imwe Ngai aharũrũkagia ti twĩtĩre andũ nacio cia gũtuonia atĩ Jehova niwe ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Koguo rĩmwe tũkarwara tũkahona ti nĩgetha andũ mone, ona ti tondũ nĩ mahoya maitũ, tondũ Isiraeli ti atĩ nĩ mahoya mao. Ngai arenda kũmamenyithia niĩ Jehova. Koguo kũrĩ blessings imwe ciharũrũkaga ti tondũ nĩ tũrahingire kũrĩa na kũnyua. It is not because atĩ mũndũ no ikare gwĩciria atĩ rĩu nĩ tondũ wa ũthingu wakwa na ũtheru wakwa. Blessings imwe ciharũrũkagio ni kwa sababu Mungu amekusudia. Ni kwa sababu Mungu anajua kutatendeka. Ni kwa sababu Ngai arenda ũmenye nĩ Ngai. Koguo harĩ gatagatĩ-inĩ ka irathimo iria ũrona wĩ nacio ũkamenya nĩ Ngai na ũkamenya nĩ ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na wĩhokeku wa Ngai. Koguo kĩrĩa gĩothe ũrona wĩ nakĩo ũkamenya ndatugwo nĩ Ngai, arenda kũmenyithia ndĩ Ngai, arenda kuonia ndũrĩrĩ ciĩrute naniĩ atĩ nĩ Ngai. Na Ngai no endaga mũndũ ũcio amenye na ndĩ Ngai nĩ niĩ ndeka. Koguo Ngai atũhe kĩrĩa gĩothe atũhe ũgoci na gĩtĩo nĩ kũrĩ Ngai mwene hinya wothe. Koguo hwa-ini nĩguo merirwo nĩguo mũrĩmenya Jehova Ngai nĩ Jehova. Koguo nĩ kũrĩ mũthenya ũcio Ngai aigĩte waku wa kĩama. Kuna hiyo siku Mungu ameitenga, huo mwaka, hayo masaa ama sekunde Ngai aigĩte cio kũri waku. Koguo harĩa ngwambararĩrio tiho kwambararĩrio. Na Ngai ndathiaga kauga atĩrĩrĩ atĩ tondũ wa maciaranĩirwo ngũmoya marĩ hamwe. Aca. Tikana
Uguo asha. Kila siku, kila mtu na siku yake. Na agakuririkana. Koguo kindu kiega ni gukiririria. Kiririria eterera muthenya waku wiho na ni urikinyanira. Na Ngai akwerekere, akuririkane na akuruirire ni tondu ni mwega. Nenda ni mutheru. Koguo verse 7 igatwira atiriri, na ruci-ini ri niguo mukaroka kuona unene wa Jehova ni gukorwo ni igwite uria mutetetie Jehova. No riri ithuĩ tũrĩ a ati nikio mũgũtũtetia. Musa niendaga andũ mamenye mimi si Mungu. Mena Harun nikio aroria andũ atiriri, ithuĩ tũkĩrĩa ati muoka gũtũtetia. Nĩ tore andũ mathiaga gũtetia mũtungatĩri waku, ngoretwo Ngai-inĩ, Ngai ndarandeithia, Ngai ndanjĩkagĩra. Ngai angĩgaga gũgũteithia ndũngĩikara muoyo na gathaa kamwe, kadagika kamwe kana gasekondi kamwe. Koguo kiria mundu endaga ni kwenda akoragwo na high expectation. Mundu akoragwo na matanya manene muno. Arafu mundu ndathiaga na ikinya riake tondu ubatie kwirora we mwenyewe. Ngai niwe ũtũĩ. Taru Ngai ni ajũĩ ingĩhokera Rachael na milioni ĩmwe no ĩmũgũrũkie eke maundu matagĩrĩire. Ingĩhokera ithe wa blessing milioni ĩmwe angĩikara ati angĩmĩhũthĩra ati. Koguo Ngai arora kona aca, reke he Rachael 20 ithe wa blessing reke ndĩmũhe 30. Akorwo nĩ Peterson akerwo ngũkũhe 40. Tuthiaga level tutiganaine. Koguo nikio Musa rera ciana cia Isiraeli mũrandetie nĩkĩ na niĩ ndirĩ Ngai. Koguo tiga gutetie kuri andu matetagia ciari ya undu athomithirie. Korwo ni mwathomithirie ni ingire haraya, korwo ni mwandeithirie ni ingire haraya. Potelea mbali. Tiga ku accuse ciari yaku, tiga gutura na accusation ati uture na thiini wa blame game. We mami niwe waregire kuthomithia, baba korwo ni wandeithirie nginya hana ndingire haha, brother ciakwa ni Ngai endaga ugerere gacira wika. Musa no ngiamuteithirie eweru-ini wa Utheru miaka 40 na ndari na nyina na ndari na mũrũ wa nyina ni gacira Ngai athurite nigetha ugerere. Koguo ndugatetie mundu ni Ngai na ndugatetie Ngai. Mwire ni njoketie ngatho, mega moka gacokia ngatho, gaturia maruga kwira ni wega, moru moka ngauga ni haleluya. Rũu nĩruo rũgendo rwa mũkristiano. Nake Musa thĩinĩ wa verses 8, nake Musa akiuga atĩrĩ, ũndũ ũcio rĩ ũkoneka hĩndĩ ĩrĩa Jehova akamũhe nyama cia kũrĩa, hwa-ini na rũci-ini amũhe mũgate wa kũmũigana. Nĩ ũndũ Jehova nĩaugĩte ũrĩa nĩaiguĩte ũrĩa mũramũtetia. Kaĩ ithuĩ tũkĩrĩ a gũteta kũu rĩ gũtitũkonie ithuĩ, gũkonie Jehova. Ati hwa-ini muheo nyama, rũci-ini mũrĩe mũgate. Nikĩo wonirie andũ mũgate wokire andũ maũrĩage breakfast. Koguo ti hĩndĩ wambĩrĩria ona maandĩko-inĩ warĩho mũgate. Na nĩ ũkũmenya hĩndĩ ĩyo ciana cia Isiraeli matiarĩaga irio ta irio tũrarĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Isiraeli marĩaga irio mĩthemba ĩtatũ. Isiraeli marĩaga mĩgate, mĩgate ĩyo ĩgakorwo nĩ yahĩhio, ĩrĩa tũmĩtaga kamũtu karĩa gaceke mũno mĩkorogo kana mĩchapo yahĩhio, ĩyo nĩyo ĩtagwo yahĩhio. Na marĩaga mĩgate. Kĩndũ kĩngĩ gĩa kerĩ kĩrĩa Isiraeli matagaga nĩ nyama, marĩaga nyama na mũno makĩria Ngai nĩamataraga ũhoro wa nyama cia njamũro. Isiraeli marĩaga nyama cia gũcamũkia mũno, na nĩ mataragĩrio nĩ Ngai matikarĩe nyama njĩthĩ. Kĩndũ gĩa gatatũ kĩrĩa Isiraeli makarĩa nyama ũguo. Kĩndũ gĩa gatatũ kĩrĩa Isiraeli marĩaga nĩ greens. Marĩaga mĩgate, marĩe nyama na macoke marĩe greens. Matunda makĩrĩ kuo maihũrĩte thĩ. Koguo Isiraeli matũraga ũguo. Na no kĩona rĩrĩa ũrona Jehova Ngai thĩinĩ wa Genesis 18 athire kwa Musa, kwa Abraham, atugirwo na nyama,
kwanza maandĩko maugaga atĩ Sara arutire kamutu karĩa gachapuka hinyu muno kau agĩcoka akĩrĩa kĩndũ gĩtagwo yogurt ngorono akĩmenyua. Koguo icio nĩcio indo iria ithatũ, na nĩkĩo ũrona indo icio ithatũ mũthenya ũmũthĩ Shaitani nĩacigarũrire agĩcitwara kĩrabu. Koguo andũ metĩkĩtie atĩ kũrĩa nyama na kũrĩa mĩgate na kũrĩa greens icio nĩ irio iria mũndũ arĩaga acoke wĩikũrũkie na njohi. Aca, Isiraeli tiguo mekaga, maikũrũkagia na kĩndũ gĩtagwo yogurt kana makanyua iria. Na nĩkĩo na rĩrĩa merirwo bũrũri-inĩ wa Canaan merirwo indo igĩrĩ, merirwo bũrũri wa iria na ũkĩ. Icio nĩ indo igĩrĩ iria Isiraeli marĩaga. Of course nĩ gwakĩrĩ mĩgate tondũ Isiraeli marĩ arĩmi a ngano. Ti atĩ ngano ĩyo wĩciria atĩ Isiraeli marokaga rũci-inĩ kũrũgama na ndoo Ngai akauria. Macimbe mũgũnda mahande ngano, na Ngai nĩarahũraga Afilisti mathi makaiye ngano ya Isiraeli. Isiraeli yauma wega-inĩ wa Ngai. Koguo Ngai akamehereria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru ngano ciao ikaiywo. Koguo nĩ kũrĩma marĩmaga ngano, marĩma ngano makagetha makehũrĩra magathĩa, na matiarĩ na gĩthĩi kĩrĩa twĩ nakĩo thaa ici. Ngai amahete ihiga konyu Baba Blessing nĩguo mwĩkaga nginya thaa ici Embu. Nĩ athirire mũtithĩaga Ngai gũtikĩrĩ kũndũ gũtũirie mahiga, ihiga rĩa gũthĩa, nona ihiga rĩrĩa rĩthĩagwo ũguo rĩu nĩrĩo mathĩaga narĩo, mathĩaga mũtu. Ihiga rĩu mũndũ wanathĩa narĩo na ndanathĩa narĩo rĩrutaga mũtu maita merĩ, nĩ karĩa kahinyu piũ na gaka kangĩ ga kawaida. Koguo Isiraeli makoragwo ũguo, ũguo nĩguo marĩaga. Na kĩndũ kĩngĩ mahũthagĩra nĩ mahũthagĩra ĩtagwo atĩa, ndĩrĩ na mũthĩ nĩguo ciĩtagwo, nĩ makiaga ũcũrũ. Koguo Isiraeli marĩaga ũguo, nĩkĩo ũiguaga irio icio ciĩtagwo irio cia ũndũire. Ciĩtagwo ũguo nĩkĩ? Ciarĩ ũkuo Jehova Ngai niwe wacirehire. No rĩu thaa ici kĩrĩa kĩranina mũndũ, na nĩkĩo ũrona gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathi thibitarĩ akahingĩrwo greens ta rĩrĩ, mboga za kienyeji, managu, terere, kunde, sageti, suja. Gũtirĩ mũndũ ũhingagĩrwo irio icio ciothe. No mũndũ nĩ athiaga akerwo ndũkarĩe thũkũma tondũ thũkũma ciokire na mũndũ, akerwo ndũgacoke gũcirĩa. Na gũtirĩ mũndũ ũhingagĩrwo spinach. Ũguo nĩguo gũthia mũndũ athiaga akahingĩrwo mũtu wa white wa chapati, no gũtirĩ mũndũ ũhingagĩrwo kerwo atĩ ndũkage kũrĩaga ngano. Kĩrĩa twĩkaga ithĩi cia bũrũri wa Kenya nĩ gũthũkia mathũkirie maũndũ, makĩrehe ithĩi njũru, magatũhenagia mĩgate ĩrĩa tũragũra ya brown ya brown, not ya brown, marogwatwo nĩ kĩrumi. Ngai arohehenja ma-industry macio mathire nĩgetha ehokere andũ arĩa ega. Koguo nĩ gũtũhenia matũhenagio, na tũkĩgũra mũtu wa chapati nĩkĩarĩ wega andũ aitũ. Wenda kũrĩa mũtu wa brown, thiĩ gĩthĩi, thiĩ ũgũre ngano. Nĩ ihinda rĩa kũgũra ngano, tũgũre ngano tũcoke tũthĩe ngano icio. Ngano ĩyo tũgathĩa tuone mũtu wa chapati. No twehoka ĩno ya kũgũra nĩ gũtũhĩtithia maratũhĩtithia ti yama. Koguo ũguo nĩguo Isiraeli maikaraga marĩaga ũguo. Koguo nĩkĩo ũrona Ngai aramaurĩria kĩ? Nyama, marĩe na maigue wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No maraurĩrio nĩkĩ? Nĩo metia. Rĩtiarĩ ihinda rĩa Ngai kũmahe, no nĩo metia. Tũrenda nyama, tũrenda nyama. Ũguo nĩ ũrĩa Ngai andũ maigagĩra Ngai conditions atĩ watha kũndathima na gĩkĩ gwĩka ũũ no. Niĩ Ngai no nguma wega-inĩ kũrĩ andũ matũraga ũguo marĩ ateti matetagia Jehova Ngai. Thĩinĩ wa verses 9 gikorwo hati mũndũ kĩrĩ na kĩũria nginya hau tũkinyĩte. Musa kĩra Harũni atĩrĩ, ĩra kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli atĩrĩ, kuhĩhĩriai haha mbere ya Jehova, nĩ gũkorwo nĩ iguĩte ũrĩa
mũramutetia. Niki kĩragwo makuhĩrĩrie hau mbere, na nikio wonaga nginya ũmũthĩ kanitha-inĩ andũ magĩtwo hĩndĩ ya mabataro, makerwo ũkai kuhĩrĩria haha. Ti atĩ nĩ ũndũ atungatĩri mokire naguo kiumana na kũrĩa oimire, aca. Ona rĩrĩa Jehova Ngai aharũrũkire kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, erire Musa ciana cia Isiraeli nĩ ciũke. Ciana cia Isiraeli nĩcio ciaregire kĩra Musa we. Ithuĩ tũtigũcoka gũthiaga hau hakuhĩ na Jehova Ngai. Ithuĩ ũrĩthiaga mbere, ithuĩ tũgaikara. Koguo Isiraeli monaga Jehova Ngai aharũrũka, Biblia yugaga atĩ magĩkinya makinya ma na thutha, magĩcoka magĩthi kũraya mũno, meroragĩra Ngai me kũraihu. Koguo nĩkĩo raigua marerwo atĩrĩ nĩ makuhĩrĩrie haha mbere, matonye hema-inĩ ya gĩtũngano makuhĩrĩrie haha mbere Jehova Ngai amarĩrie. Nĩkĩo ona nginya ũmũthĩ twĩna ihinda rĩu rĩa kũhoera mabataro, ũthonge haha mbere waranĩrie na Jehova Ngai waku. Nĩkĩ gĩatũmaga Isiraeli makuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ? Tondũ ĩno structure yothe ĩtagwo kanitha. Nginya na gũkũ kwa members nĩ kanitha. No, altar, gĩtũmi kĩa gũkorwo na altar ama mathabahu makirwo nĩkĩ? Niho Jehova Ngai erire Musa na Haruni, nĩndĩrĩharũrũkaga njemanagie na inyuĩ. Koguo Ngai nĩamenyaga Isiraeli, na Musa akĩrwo mathondeke maikarage mbere ya mathabahu. Isiraeli matikae gũtonya moke mokĩte haha, Ngai amoragĩre haha. Koguo kũrĩa nĩkĩo wonaga members, mũndũ nĩekũrara ũtharia-inĩ na agoka kanitha-inĩ. Jehova Ngai nĩndoka na ũndirikane nĩ ũrĩa ndaire ngĩka. Mũndũ nĩegũka gũkũ kwa members na eke ũrĩa wothe areka, lakini kucheza na madhabahu. Na ndiposa unaona pia hata watumishi wengi wanapitia kwenye makali makagera ihinda rĩritũ, tondũ kĩgongona nĩkĩo raigua nginya Ngai oigire gĩtikahutio. Ngai nĩwe wethurĩire andũ arĩa megũthondeka mathandũkũ, mathondeke handũ kĩmũtĩ gĩa kũigagĩrĩra Biblia kĩrĩkanĩro, kana kũigĩrĩra ithandũkũ rĩa wĩira yarĩ ho, nĩo tũmĩtaga pulpit. Nĩ kwarĩ handũ ha kũigĩrĩra stool ya kũigĩrĩra maĩ, yarĩ ho. Nĩ kwarĩ kĩnyũngũ gĩakagwo harĩa gĩa gwĩkĩra gĩa Haruni gwĩthamba magũrũ ndakaingĩrie kĩgongona gĩko. Na nĩkĩo wonaga atungatĩri nginya mũthenya wa ũmũthĩ, rĩngĩ kwa gũkorwo na ũrũrĩ ũkona kaĩ atungatĩri matakorwo na gĩko iratũ, tũkĩremwo gwaka kĩnyũngũ kĩu gĩa gwĩthambagĩra magũrũ. Rĩu mũndũ aga prefer gũkaga na iratũ ingĩ, ũgacitigana hau, watonya mathabahu-inĩ ũgekĩra iratũ ingĩ itarĩ na gĩko. Koguo Jehova Ngai erĩte haha harĩ handũ ha gũcemanagĩria Haruni na Jehova Ngai haha. Na nĩkĩo ũrona nginya Isiraeli mangĩehirie kana magane matenyeraga makĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Mĩtĩ ĩno yakĩtwo haha ũguo yakagwo ĩrĩ mĩtĩ 12 ĩrĩa yako block ũguo yakagwo ĩrĩ 12. Koguo Isiraeli moima kũrĩa moimaga, mũndũ ũkaga akanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. No ngĩakarirwo waganĩte kana wĩhĩtie Ngai ende nĩ gũkũraga renda gũkũraga, ũke wĩnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona, ndwathiraga. Ngai nĩakuohagĩra na agakũiguĩra tha. So nĩ ũgwati kũrĩ andũ arĩa magarũrĩte kĩgongona. Altar ĩgakorwo nĩ kĩndũ kĩa waganu, nĩ kĩndũ kĩa ũmaraya, nĩ ũgwati mũno makĩria. Ti mũtungatĩri ũguo akarora mũirĩtu ũrĩa mũthaka kanitha akamwĩra we nĩ ũrĩ njihũragĩra maĩ. Koguo ĩgakorwo kĩgongona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ haha nĩ gĩa thaha, na Ngai nĩ mwaki. Tũinaga tũkauga nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ, nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ. Tarũgama itũ-inĩ, nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene, nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo, wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ,
nĩtwagũthathaiya nĩtũkũũĩ Ngai ũtarĩ nĩtũkũũĩ Ngai ũtarĩ nĩtwagũthathaiya mũnene wa nene nĩtũkũũĩ Ngai ũtarĩ
Thank you. Nĩtũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ, tũgakĩmũtĩa na tũgakĩmũnenehia na tũgakĩmũgoca. Thank you. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus Television, thĩinĩ wa Kigongona gĩa Ũthingu na Ũtheru na ũhoro wa ma, na twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Githurai 44, thainya itigarĩtie ndagĩka 22. Haya, karamu gakwa we wagĩũka woete karamu gakwa gake na nĩ ndĩrarutana. Haya, thĩinĩ wa verses 10 na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Harũni aragia rĩ, kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli gĩkĩrorereria na kũu werũ-inĩ, na rĩrĩ riri wa Jehova ũkĩonekana ona kũu gĩtugĩ-inĩ gĩaitũ. Haha nĩ werũ-inĩ wa Sini, harĩa mathire makĩrũgama tondũ maandĩko maraiga harĩa tũkarũgama hamũrĩrwo Jehova nĩ akaharũrũka harĩa rĩtwa rĩake rĩkagweterwo. Rĩu marĩ hau rĩ, makĩarĩria, ithuĩ tũtiatigĩra nĩ merwo mathongathonge mbere, na nĩkĩo arĩ wega nĩ wega gũka gũkarehaga mabataro maku na kũrĩ Ngai. Andũ aingĩ thaa cia gwĩtanwo mabataro metanwo haha matiendaga kumĩra. Andũ aingĩ makumĩtie atĩ ngwendaga gũka nguororere thĩna wakwa. Aca, ororagĩra Ngai. Wĩra witũ nĩ kũhoya haha ũhoro ũgathira. Koguo atĩ marĩ o hau makĩona riri wa Ngai, na nĩ werũ-inĩ wa Sini. Koguo ona wĩ kũu itĩ-inĩ to mũhaka wĩrute kuonaga mũtungatĩri. Ngwendaga nguoneka na ngũhũrĩre thimũ ũkoya ithaa rĩmwe, ona wĩ kũu wĩ hau itĩ-inĩ, ũngĩkorwo ona wĩ nyũmba, ona wĩ wĩra-inĩ arĩa maranjĩndorera, to mũhaka twaranĩrie nawe na thimũ. Niĩ ndirĩ Ngai na ndirĩ Jesũ na ndirĩ Roho Mũtheru, ona ndingĩtuĩka. Aca, ndĩ mũcaria wa muoyo wa tene na tene, ndĩ mũmathia wa ũthiũ wa Ngai, ndĩ mũmathagia ũtukũ na mũthenya nĩ ndĩmwethaga. So kĩrĩa kĩu tofauti tu no kĩndũ gĩtagwo anointing, na anointing ĩharũrũkagio nĩ Ngai kũringana na ũrĩa we agayagĩra andũ ake. So ona wĩ gwaku nyũmba to mũhaka atĩ uge atĩ ĩhĩ ngũkĩte nĩgetha ũnjigĩrĩre moko. Ona wĩ kũu ko taraigua nginya kĩruru kĩa arutwo mahetũkaga gĩgeka maũndũ manene. Koguo ũngĩkorwo wĩra waku nĩ kwagana mũkristiano mwaganu ndarĩ ũndũ atekaga thĩinĩ wa thĩ, ũgũtũra wethanaga na anointing no mĩethaga kũrĩ andũ, kaba wĩgaĩrwo nĩ Ngai. Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga andũ mone ũndũ ũcio ndũngĩkĩka nĩkĩ? Tondũ nĩ aramenya ndirũgamĩte wega. But as long as nĩ ũrũgamĩte na ũgathiĩ na ũrĩa Ngai arenda, we usijali. Anointing ya Ngai atua kũharũrũka nginya wĩ kũu nyũmba gwaku ũikarĩte ũguo negeka maũndũ manene. Niĩ mũthenya wakwa rĩrĩa wakinyire wa kũhonoka, nĩ ndirikanaga niĩ ndiahoeirwo nĩ mũndũ, but hinya wa Roho Mũtheru, hinya wa mwaki wa Roho Mũtheru nĩguo waharũrũkire. Na ndarĩ kanitha-inĩ nĩ ndirikanaga ngirira mũtungati, ndarĩrire kuma ndaingĩra kanitha, kĩndũ kĩanyitire maithori matahorerekaga. Ngĩigua ndoima hau gũthiĩ mũciĩ, ndathiĩ mũciĩ ngĩikara, na kũu nĩkuo hinya wa Ngai waharũrũkĩire thĩinĩ wakwa, mũthenya wakwa wa ũkũri. So ndũrabatarania gũkorwo atĩ nĩ ndaigirwo nĩ moko nĩ mũndũ nĩ ndamũkĩra Roho Mũtheru. Aca, ona hĩndĩ ya kwamũkĩra gwakwa Roho Mũtheru ndiahoeirwo nĩ mũndũ. Ndikarĩte harĩa ndaikarĩte kanitha-inĩ ndirĩ ndariganĩrwo. Jehova Ngai agĩthamaka, agĩka maũndũ manene. So tikuga ndĩraiga atĩ ũrĩa njikarĩte wega ndĩ mũthingu, no nĩ kuga ndĩrakwĩra andũ aingĩ nĩ makumĩtie mũno, na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ maikĩirio maroho nĩ atungatĩri. Ngwĩraga ũngĩthiĩ ũigĩrĩrwo guoko kwa mũtungatĩri, ũnyuaga njohi, erekeria kĩgongona kĩa njohi thĩinĩ waku. Waigĩrĩrwo moko nĩ mũtungatĩri gĩtharia, roho wa ũmaraya wambanĩrĩrie nawe hau, ũthiĩte ũkinyagĩra nginya njiarwa ciaku, nginya kana kanini. Wirute gwetha Ngai, tiga gwetha atungatĩri. Mũtungatĩri nĩ mũndũ ũretha muoyo wa tene, na kũrĩ andũ nĩ atungatĩri but nĩ a mũcara, mĩ wĩra
they are in business, so matire na shughuli na mbũri icio. Nĩguo ũrĩa maandĩko maratarĩria. Nĩkĩ kĩratũma Ngai oige atĩ narĩo ihinda nĩrĩkakinya mbũri icio ciakwa ci werũ-inĩ, icio ciaunirwo magũrũ, icio ciaunĩkangire, icio ciateanirio mũndũ akĩaga bata nacio, ndiarahũke ndĩcioe, ndĩci-treat, gũcithondeka, ndĩcirigite, njoke ndikamacokeria atungatĩri acio. So mũtungatĩri nĩ mũndũ, etha Ngai, menyithia Ngai mabato maku. Harũni okire na agĩkua na agĩtiga Isiraeli, na nĩwe warĩ mũthĩnjĩri Ngai wa mbere wa Isiraeli kuma moima bũrũri-inĩ wa Misiri. Agĩkua na agĩthira, magĩũka atungatĩri aingĩ, athĩnjĩri Ngai aingĩ na magakua. No mũthĩnjĩri Ngai mũnene ariwe Jesu Kristo ndarĩ akua, tiga rĩrĩa akuire na akĩriũka na ũhoro ũgĩthira. Arĩ o muoyo nginya ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Etha Jesu, tiga kũrũra makanitha, tiga gwethana na atungatĩri, etha mũthĩnjĩri Ngai mũnene ariwe Jesu Kristo, na ndagagũtĩria. Ũmwethe no kũmwĩonera, kĩrĩa ĩkaga no kũhoerwo kĩrathimo, ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai, o ũguo tu. Ti atĩ atungatĩri nĩ andũ special than you. Kĩrĩa mekaga tu nĩ kwĩhokerwo maguta macio tu ma kũgayana kiugo gĩaku, kiugo kĩa Ngai ti kiugo gĩaku, kiugo kĩa Ngai. So Ngai atũteithie na atũririkane. Koguo rĩu merirwo atĩ haha nĩ Harũni, na gwĩkinya atĩrĩ tu Exodus 16 verses 10, gwĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa Harũni aragia rĩ, kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli gĩkĩrorereria na kũu werũ-inĩ, na riri wa Jehova ũkĩonekana o kũu gĩtugĩ-inĩ gĩa itu. Rĩrĩa Harũni aragia, ariwe mũthĩnjĩri Ngai, atĩ akĩaria, no menya hĩndĩ ĩyo ndatuĩkĩte mũthĩnjĩri Ngai. Haha ndatuĩkĩte mũthĩnjĩri Ngai, no maitho-inĩ ma Ngai Harũni arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Nĩkĩ gĩtũmaga metwo athĩnjĩri Ngai? Mũthĩnji nĩ mũndũ ũthĩnjaga, agathĩnja ngoro ĩrahũraga ũmaraya, agathĩnja ũmaraya ũkauma thĩinĩ wa mũndũ ũcio, nĩkĩo metagwo athĩnji Ngai. Athĩnja ũmaraya wehere, kĩndũ gĩkĩ kĩega nĩ ta makoragwo harĩrĩria a mũgũnda. Mũgũnda ũcimbwo, magacimba gĩko kĩrĩa kĩrarĩ thĩinĩ wa mũndũ, gĩkehera, no tio akũria a irio. Aca, wĩra wao nĩ kũhanda kiugo kĩu kĩa Ngai thĩinĩ wao. Murĩria wa mbeũ icio maĩ nĩ Jehova Ngai. Athĩnjaga mũndũ ũtaroĩ Ngai, ũrarĩ na spirit ya spiritual blindness, ikehera, na rĩu akahota kuona. Mũthĩnji athĩnjagĩra Ngai, agatũma mũndũ akoima kĩrabu agatiga gũthiĩ kĩrabu, agoka nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩkĩo etagwo mũthĩnji. Mũndũ ũrarĩ mũhoi wa shaitani, mũndũ ũrarĩ ũrogi-inĩ ũgo-inĩ, agathĩnjwo, maũndũ macio mothe makehera, akarehera Ngai kĩndũ kĩega, agakĩruta kiugo kĩa Ngai. Na kĩangĩaga kũmathio thingo na ũtheru, mũico wa ũhoro no mwaki-inĩ. Nĩkĩo ũraigua marerwo atĩ itua rĩao nĩ ituĩre. Koguo Harũni arũgama akĩarĩria Isiraeli igũrũ gũgĩkorwo na connection gatagatĩ-inĩ ka Harũni na Jehova Ngai, atĩ riri wa Ngai ũkĩonekana itu-inĩ. Na nĩkĩo ndakwĩra kũrĩa gũkoragwo na tofauti na thĩnjĩri Ngai. Rĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai mwaganu arũgama, gũkoragwo na connection ya mũthĩnjĩri Ngai ũcio mwaganu na arĩa marĩ na waganu na ũthamaki wa shaitani. Nĩkĩo ũrona ũraigua kiugo kĩroiga atĩ rĩrĩa andũ arĩa aganu megũthamaka, ona nginya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, leaders rĩrĩa twagĩa na leaders aganu, ndũngĩrigwo o ũthamaki he kĩndũ kĩrĩa ũciaraga. Nĩkĩo onaga county yatuĩka governor wa kũu nĩ mũragani, county ĩyo ndĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũragana. Mĩaka ĩyo 5 egũikara no kũragana. Governor akorwo wĩra wake nĩ ũmaraya, nginya twana twa cukuru twa 8 twa 4 twa kĩnu nĩ kũhũra ũmaraya, tondũ nĩ leadership, nĩ kuga altar ĩ hau nĩ yatũgĩra, ĩgatũgĩra harĩa igũrũ. Bas inyuĩ mũgũkorwo mũkĩnyuithio roho ũcio
niguo guthie ona nginya kuri president, nginya kuri deputy wake, nginya kuri ma prince, kuri ma princess, kuri ma kingi, macio mothe uthamaki uria uthomakaga wakorwo ni wa maheni ugukora bururi mugima andu ni kuhenania, wakorwo ni gutunyana bururi mugima andu ni gutunyana. Koguo nikio urona riria muthinjiri mwaganu, mutungatiri mwaganu arugama, uthamaki wa shaitani ukoragwo naguo ni warugama, ukamuhe backup. Inyuĩ mukirora murona ni kanitha, mukona kwina kiugo, no arugama, no nginya uthamaki waguo wake warahuke, ukarahuka. Nikionaga muthinjiri Ngai ngi ciukaga cikaihura kanitha na cikehitha kuo. Ona wageria kuga ni ndironio ati kanitha uyu ndurathie wega, we ni ukauma uthie, we ni ukaubuthurwo nio. Koguo Ngai atuteithie na aturirikane. Na kwiriria muthinjiri Ngai muthingu arugama, ni gukoragwo na that connection ya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kũrĩa matu-inĩ, ni kuri kindu kiharurukaga, na inyuĩ mutirigagwo na muri itĩ-inĩ, ndũngĩrigwo kamenya ni kuri ũthamaki wa rahuka. Uthamaki wa ũthingu na ũtheru no ũhoro wamo warahuka. Igũrũ nĩ rĩharũrũkagia riri, nĩ gũkoragwo na presence ya Ngai, gũkoragwo na the power of the Holy Spirit ĩkoragwo all over. Ũkaigwo nawe nĩ gwacenjia, na ndũngĩrigwo ona mũngĩhĩtũkana tu mũhĩtũkane na mũndũ nĩ ũmenyaga ũthamaki ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo. Koguo rĩrĩa Harũni arũgamire, tondu ari muthinjiri Ngai munene wa ita, Jehova Ngai uria wikarire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, igũrũ rĩkĩenda kuonania no ũyũ nĩ wakwa na ndĩmuthurĩte, igũrũ rĩgĩtũma itu rĩrĩa gũkĩgĩa na riri wa Jehova Ngai, akĩarĩria tu kĩrĩndĩ kwaria. Koguo gũtiramata atĩ maũndũ maingĩ. It is not about the titles, atĩ ũyũ nĩ bishop, ũyũ nĩ archbishop, ũyũ nĩ reverend. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gubataranagia that intimacy, ngwatanĩro nũmu na Jehova Ngai na wĩtigĩri wa Ngai. Wĩ mũthĩnjĩri Ngai, Ngai ageka maũndũ manene. Koguo Harũni arũgama akĩarĩria andũ, igũrũ rĩkĩmũhe backup, nĩgetha uge ũrĩa waririo nĩ nabii Isaia ũhinge thĩinĩ wa Isaia chapter 44, that Ngai umaga thutha matua ma ndungata ciake na akamekĩra hinya. Koguo akĩenda kuonania no nĩ ndungata yakwa, na nĩkĩrona nake thĩinĩ wa New Testament Harũni arũgama ni maandĩko moiga na gwĩkinya atĩ hĩndĩ Harũni aragia rĩ, kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli gĩkĩrorereria na kũu werũ-inĩ, na rĩrĩ riri wa Jehova ũkĩonekana o kũu gĩtugĩ-inĩ kĩu gĩa itu. Koguo gĩtugĩ-inĩ gĩa itu Harũni akĩaria nĩho honekire riri wa Ngai. Twathi thĩinĩ wa New Testament, Jesu Kristo rĩrĩa akinyagithirie makinya make maaĩ-inĩ, Johana akĩaragia ũrĩa ũroka ndiga-inĩ kũhutio na ndigi cia iratũ ciake. Johana akĩaria o ũrĩa ũraigua Harũni akĩaria. Johana akĩaria thĩinĩ wa Old New Testament. Jesu agĩũka agĩturia maru. Nĩkĩ kĩonekire? Nduture kiuma kũrĩa yoimire ĩgĩũka na ĩkĩpa igũrũ rĩa Jesu Kristo, igũrũ rĩkene, bingu likanena. Kwa hivyo gũtiabataranagia atĩ gũtindĩ atĩ Johana akiuga atĩ ũrĩa ũroka nĩ mũrũ wa Ngai nĩkĩ. Igũrũ rĩkĩenda kuonania na kĩu gĩoka gĩtari ũũ. Koguo nĩ kũrĩ hinya, nĩ kũrĩ riri ũharũrũkaga rĩrĩa ũtugi wa Ngai wonekana. Koguo Ngai witũ tũteithie nĩgetha rĩrĩ, koguo ũhonokio na riri wa Ngai ndũrĩ nguo-inĩ, ndũrĩ indo-inĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkĩra nguo ya goro mũno, no tondũ ndarĩ na riri wa Ngai ĩgakorwo oro ũguo. Koguo wĩrirĩrie kũiguaga Ngai, gũthomaga kiugo kĩa Ngai, kũiguaga Ngai, gwathĩkagĩra Ngai, nake riri wake ũrĩtwaranaga hamwe nawe na nĩ ũrĩonaga warahuka. Gotoi kũrĩ andũ aingĩ marũgama wona haha
Mũndũ akainithia kĩgoco, pigeni makofi tumwimbie Yesu, tumwimbie Yesu. Agekĩra wimbo number 1, wimbo number 2, wimbo number 3, wimbo number 4, gũtarĩ kĩndũ kĩraharũrũka. Na kĩorũngi akarũgama na atinda akiuga maũndũ maingĩ. Ũkona wow, he kĩndũ kĩaharũrũka. So mtawajua kwa matendo. Matendo, tazama matendo, matendo. Kama kweli ninamcha Mungu utanitambua mimi. Matendo, tazama matendo, matendo. Kama kweli ninamcha Mungu utanitambua mimi. Usitazame sura, tazama matendo, matendo. Tazama matendo, matendo. Kama kweli ninamcha Mungu utanitambua. Usitazame pia mavazi, tazama nini? Matendo. Tazama matendo, matendo. Kama kweli ninamcha Mungu utanitambua. Usitazame vile ninavyohubiri, tazama nini? Matendo. Aya, tazama matendo, matendo. Kama kweli ninamcha Mungu utanitambua. Usitazame ninavyoimba, tazama nini? Matendo. Tazama matendo, matendo. Kama kweli ninamcha Mungu utanitambua. Usitazame vile ninavyoruka, tazama nini? Matendo. Tazama matendo, matendo. Kama kweli ninamcha Mungu utanitambua. Usitazame ninavyosema, tazama nini? Matendo. Tazama matendo, matendo. Kama kweli ninamcha Mungu utanitambua. Usitazame maumbile, tazama nini? Matendo. Tazama matendo, matendo. Kama kweli ninamcha Mungu utanitambua. Usitazame ninavyosema, tazama nini? Matendo. Tazama matendo, matendo. Kama kweli ninamcha Mungu utanitambua. Usitazame ninavyonena, tazama nini? Matendo. Tazama matendo, matendo. Kama kweli ninamcha Mungu. Usinitazame ninavyopokea, tazama nini? Matendo. Tazama matendo, matendo. Kama kweli ninamcha Mungu. Usitazame ninavyosema, tazama nini? Matendo. Tazama matendo, matendo. Kama kweli ninamcha Mungu utanitambua. Matendo. Tazama matendo, matendo. Kama kweli ninamcha Mungu utanitambua. Haleluya. Tazama matendo, matendo. Kama kweli ninamcha Mungu utanitambua. Wow. Usitazame sura, usitazame maumbile, usije ukatazama mavazi, usije ukatazama vile ninavyonena, vile ninavyohubiri. Naweza nena sana pia kwa ndimi, lakini ndani yangu matendo yangu ni machafu. Usitazame ninavyoongea, naweza ongea kwa ulimi ambao hauwezi kafikiria. Ukisikiliza maneno yangu ni matamu, lakini ulo tizama matendo, matendo. Tazama matendo, matendo. Kama kweli ninamcha Mungu utanitambua. Matendo. Tazama matendo, matendo. Kama kweli ninamcha Mungu utanitambua. Sinitazama ninavyosoma neno, tazama nini? Matendo. Tazama matendo, matendo. Kama kweli ninamcha Mungu utanitambua. Matendo, matendo. Matendo.
usitizame tu matendo. Kama kweli na mcha Mungu utajua kwa matendo yangu. Na ndiposa Yesu Kristo mwenyewe akanena kwa kinywa chake akatusema ya kwamba mtawajua kwa matendo, si maongeo, si maumbile, si mavazi. Mavazi ni matamu na ni mazuri, sio vile unavyowaza, lakini waangalie tu, tizama matendo. Haya, Ngai witũ rogosho mitabu-inĩ ya Theophilus television thĩinĩ wa Kigongona gĩa Uthingu na Utheru no horo wa ma na njĩtagwo Reverend Rachael wa Kuria na twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church Githurai 44 nĩkuo tũkĩte gwĩcera gũkũ gwa Pastor Monica Kuria. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Verses 11, koguo wĩrirĩrie atĩ ona ũkĩhoya wĩ kũu itĩ-inĩ koragwo raini yaku ĩ njega na Ngai. Wĩkũ ona wĩ mũciĩ ũcio waku nĩ ũtuĩke kĩgongona, ngoro yaku nĩ ĩtuĩke kĩgongona. Nawe rĩrĩa rĩothe ũrendaga kwaranĩria na Jehova Ngai, Ngai nĩ arĩharũrũkagia itu rĩa wega, Ngai nĩ arĩharũrũkagia hinya wake. Nĩ igana mamũkagĩra Roho Mũtheru nginya me nyũmba, nĩ igana mamũkagĩra kiugo kĩa Ngai, ũgekora tu no kũrĩra ũrarĩra, no kũgirĩka ũragirĩka tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Koguo wĩrirĩrie Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa verses 11 ĩroiga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩaria na Musa thutha wa kũharũrũkia riri wake. Thutha wa Isiraeli mona riri wa Jehova, akĩaria na Musa akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ njiguĩte ũrĩa ciana cia Isiraeli itetete. Aria nacio ciĩre atĩrĩ, hwa-ini mũrĩrĩaga nyama na ruci-ini mũrĩhũnagio nĩ mũgate, na nĩ mũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu. Mũgarũri nĩ agarũragĩra andũ ake mĩrĩre nĩ tondũ nĩ Ngai na nĩ tondũ nĩ mwega, nĩ agarũraga. Mũini ũmwe wa rwĩmbo-inĩ rĩa kiuga atĩrĩrĩ, atua itua gũkũrathima wenda coka gana thutha nginya andũ othe makerana ti-itherũ nĩguo guoko kwa Ngai. Atua itua gũkũrathima wenda coka gana thutha nginya andũ othe makerana ti-itherũ nĩguo guoko kwa Ngai. Wenda coka gana thutha nginya andũ othe makerana. Atua itua gũkũrathima wenda coka gana thutha nginya andũ othe makerana ti-itherũ nĩguo guoko kwa Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Jesũ wakwa nĩ mũnene, akĩrĩte arata othe ndangĩigana niona kĩndũ. Atua itua gũkũrathima wenda coka gana thutha nginya andũ othe makerana ti-itherũ nĩguo guoko kwa Ngai. Atua itua gũkũrathima wenda coka gana thutha nginya andũ othe makerana ti-itherũ nĩguo guoko kwa Ngai. Amen. Atua itua rĩa gũkũrathima ndacokaga na thutha atĩ nginya andũ othe marorwo makerana na gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Ngai nĩ a confirm, na nĩkĩo ngwĩraga nĩ wega gwetagĩrĩra a confirmation kuma kũrĩ Ngai. Ngai ndarĩ thĩna kwaria rĩa mbere rĩa kerĩ nginya maita igana nginya maita ngiri ũkamwĩra ndirĩ ndĩrataũkĩrwo. Rĩrĩa Ngai aririe na Gideon, rĩrĩa mumĩrĩire kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano thĩinĩ wa Judges chapter 6, rĩrĩa mwĩririe momore Ngai igĩrĩ ciarĩ kwao, Ngai ya Baali na Ashera. Gideon amwĩririe atĩrĩrĩ, rĩrĩa Ngai tondũ Ngai amũtũmĩire mũraika, Gideon akĩmwĩra angĩkorwo nĩ we Ngai, ndahoya ũni confirm ĩrĩ ũndũ ũyũ. Akĩmwĩra ngũkũigĩra karũa gaka, akĩrĩrwo wĩihũgie karũa gaka na gũkũ kũngĩ guothe gũtigakorwo na irera kana maĩ. Gideon agĩkaiga, rũci-inĩ agĩthiĩ gũkarora, agĩkora kũrĩa kũngĩ gũtirĩ na irera, karũa kena irera.
akimwira njitikirio rita ringi rimwe nigetha confirm niwe ugite undu uyu akimwira nguiga karua gaka haha thi nako kuria kungi kugie irera gaka gakorwo kari komo ruci-ini akiroka ruci-ini agithia agakora kuria kungi kwina mai karua kau gatiri niguo akimenya na ti itheru uhoro uyu waritio ni Ngai ni hwathire kuruta igongona ria mori igiri iria ritwa momore kigongona kigongona kia baba wao tondu nikio kiaragia thiini wa kwao muci koguo ni wega gukonfirmaga hari Ngai Ngai ni ukera ciana cia Isiraeli na ti itheru ringi ruci-ini muriria mugate hwa-ini mukaria nyama ni Ngai nginya mirire ni Ngai kuria ni Ngai niwe utwiraga na riu wiki ino ingi ndirenda uriage waru na boga ni Ngai utubangagira nawe wi hau kuruma muthuri nduri hakiri ndwiciragia kwa rume aria mari hakiri kurari o nyamo muthenya nawe gwe nduri ni iguru riugaga akakorokera ruci-ini akwira naguo wiki ino ndienda mumenye ndi Ngai murinyuaga curu ndubia na mukaunywa to ni iguru riiga rikahinga mirango ukanyua kiu Ngai akwira koguo ni wega ku appreciateaga irio iria Ngai aigirira metha-ini ni kuri irio cia mundu mena shaitani manyitanagira makaigirira metha-ini ndirari uhoro wa irio iria mundu aihuragirwo ni Jehova Ngai tondu itirigaga no iria mwanyitanira na shaitani akihura gwaku icio ndukanacokie ona ndukanahinge maitho atwire Ngai ni ndagucokeria ngatho ni gutuheirio tondu ciuma ciaku na cia shaitani icio nacio ni irio cia muthemba uriku irio thire waiya watonya supermarket wekira mutu haha watonya supermarket wekira maguta njegeke ucio ni wira murutaga na shaitani Ngai ndakoragwo ho koguo rire wacigirira metha-ini ndukanatinde ukiuga ati Ngai rathima kiria tu ndangirathima na ndangigitheria irio thire na hau nyamere yo thire na hau tondu wakumbwo ni muthuri ucio kana mutumia ucio kuria muthuri ucio kuria ubanite ukaheo irio kagurirwo nyama kiro ukareherwo iyo ndukana ukiugaga ati he nyonete Ngai iyo na ndukanacokie ngatho aca koguo icio ni indo iria andu mehangagira magithi gucietha nukirie Ngai akuheire wathie koroga-ini watinde kuma ruci-ini ugietha Ngai atuma urihwo 500 wathi wagura kabici ya 30 wagura gitunguru kia gibao wagura nyanya cia gibao wagura githeri gia 30 wathi gwaku mucina waru cia bao wakarangwo kwario wega icio no mufati gukorwo mukiuga haleluya haleluya no kindu giothe gia kuiya kindu giothe kia maraya aroiga niguo aroiga kindu giothe kionekete na njira ya waganu ucio ti Ngai ukuhete muragirire na shaitani murata waku murambiriria wira mwaigiririo metha-ini mukenda kuwakilisha kana mukenda Ngai akorwe hau nigetha cirathime ndangicirathima koguo Ngai ni akonfirmira Israeli ni akumahe irio nyama utuku na mugate ruci-ini ni tondu wa utugi wake koguo kanitha wa Ngai reke itwirute gweterera Ngai nduma itumanaga hindi ria utheri werekeire guka no uri ina rwimbo ringi ndiariria mundu urariguo ni ri Ngai akanjerekera njenjerie mirire gwakwa ajenjerie tu nyone tu nari gwakwa irio cigikarago na gitunguru kwa sababu wengi wanaweza ona kama ni kawaida ati kurugaga irio na gitunguru kurugaga irio na maguta ati gitunguru ni kicinagwo ni maguta kuri andu marugaga na giticinagwo magikagira rogu magekira waru magekira ki ona kuri andu matoi nyanya ni kuga atia kuri andu matoi carrots ni kuga atia kiria giothe urona Ngai agwikirire metha-ini ukamenyaga ni Ngai nawe utari ni muigire ni kuri Ngai no ari kwerekera na ni kuri shetia gwaku no uri ina rwimbo na no uri goca Ngai na no uriuga wi murathime koguo
ndũgũtũra na maithori, ndũgũtũra ũraragira ta makona wararĩra. Ũndũ ũrĩa ũngenagia, Ngai ndarekaga nyũmba ya mũndũ ũrĩa mũthingu yanĩkwo nĩ mũndũ ũrĩa mwaganu. Ngai ndangĩneana ũthingu moko-inĩ ma mũndũ ũrĩa mwaganu. Atĩ hĩhĩ rĩu no akĩmenya ũgacemania mũndũ atĩ ũkauma kũnyuma na kũrĩa kwarĩtwo, no amenya rĩu nginyagia kũrĩa mũndũ ũcio nĩ thĩna, rĩu akinyĩte. Ngai ndangĩreka mũndũ mũthingu anĩkwo. Na wenda kũmenya nĩma Isiraeli hĩndĩ ya Abraham, rĩrĩa Abraham kwagĩire ng'aragu Canaan, kwa nĩ kwagĩire maita matatũ hĩndĩ ya Abraham, hĩndĩ ya Isaac gũkĩgĩa ng'aragu, hĩndĩ ya Jacob gũkĩgĩa ng'aragu. Wenda kũmenya nĩguo Ngai amaheaga mbia magathiĩ Misiri, na Misiri arĩ nephew ya Abraham. Akamwĩra ndĩenda ũtwenderie irio, matiathiaga kũhoya, matiathiaga saidia tu ona kana nĩ Ngai ĩkĩagire nĩ he kĩndũ matiarĩ na irio. Canaan gũtiarĩ na irio, but kwarĩ na mbeca, magathi makagũra. Nĩgetha uge ũrĩa waririo nĩ kũherethu atĩ ngia nĩ gũthaithana ithaithanaga, ĩndĩ itonga nĩ kũgoromoka. Mathiaga kũgoromoka, tũrenda irio, twĩkĩrĩre irio. Mũrenda makũnia maigana? Makũnia 30 ma ngano. Na kĩngĩ ũguo nĩguo mathiaga kũgũra. Ti atĩ no waigua atĩ mathiaga kũgũra atĩ nĩ ngano magĩraga. Magathi makagũra ngano, magatwara kwao, magathĩa, makahihinya na ihiga, makaruga mĩchapo. Koguo nĩ gwakinyire rita kana nĩ kwarĩ na ciĩtagwo atĩ domestic animals, ciĩtagwo atĩ na Gĩkũyũ Peterson, mahiũ. Kwarĩ na mahiũ. Misiri gũtiarĩ mahiũ. Mbeca cia Isiraeli rĩrĩa ciathirire, Ngai ekĩrire mahiũ mĩciĩ-inĩ kwao. Koguo mathiaga Misiri makauga tũkũranie irio citũ na mahiũ. Nĩkĩ gĩatũmaga Ngai arute mahiũ Canaan akamatwara Misiri? Akĩũĩ Isiraeli nĩ magathi gũikara Misiri mĩaka 430. Ngai athagathaga ihinda rĩu. Koguo no wĩkore wĩ kambuni-inĩ kũndũ ũkĩruta wĩra, Ngai agĩthagathaga nĩgetha wĩkĩre hinya waku kuo, tondũ wa njiarwa ciaku Ngai nĩ agacihokera kũu. No wĩkore kanitha-inĩ ũkĩruta wĩra, to Ngai nĩ aramenya haya, nĩ aramenya mũthenya ũmwe nĩ ngakwĩhokera Kigongona. Koguo mbia cia Isiraeli ona ciauma Canaan cigĩthiĩ Misiri, Aisiraeli nĩ mathire magĩikara mĩaka 430 marĩagĩra mbia ciao na mahiũ mao. Tiga ũguo, rĩrĩa mathire Misiri, mũthamaki wa Misiri oigire mahiũ make marĩroragwo nĩ Isiraeli. Nĩkĩo rĩgo maheirwo Ramesese na Gosheni. Koguo ndũkanamake na ndũkanenyarare na ndũkanehũthie, o ũndũ wothe wĩkĩkaga na gĩtũmi. Hĩndĩ ndarĩ Bahasha FM kana Countryside FM, nĩ ndahunjagia andũ aingĩ Naikuru manjũĩ hĩndĩ ĩyo, na hĩndĩ ndarĩ Sayari FM kana Sayari TV, andũ aingĩ manjũĩ ngĩhunjia mũno. Ndahunjire itũra rĩa Nakuru, na nĩ ndaigua kwĩnyara tondũ ndonaga tungatĩri nĩ marahũthĩra ũru, mahũthagĩra anointing yakwa. Ndonaga by then mamĩhũthagĩra ũru, tondũ nĩ ndathiaga gũkũ ngũthi kũhunjia ruci-ini. Ona nĩ ndarĩ na mũrũro ta wa George, nĩ twahirwo kĩhurũko twĩ nawe nĩ Ngai. Kwĩcia ingĩ twanyitithanirio nawe nĩ Ngai. Ndathiaga ruci-ini first service, ndakorwo nginyĩte Naikuru thinacara, na ndathiaga na matatũ. Ngathiĩ ngahunjia, ngambĩrĩria morning devotion. Gũkorwo na matethagathagĩte nĩ ndambagĩrĩria morning devotion. Kũmona nĩ twathiaga tũkamba kũhura itĩ, nyume kũu thaa 4 kanitha wa mbere. Makanjĩra ĩrathimwo na Ngai agwĩke wega na Ngai akũhotanĩre. Maneaga Bahasha. Hĩndĩ ĩyo ndarĩhaga tigiti kuma Nairobi gũthiĩ nginya kũu, ndarĩhaga 250 gũthiĩ na gũcoka 5. Koguo rĩngĩ ũcio kũhe 250. Ndiamenya nĩkĩ ndekagĩrĩrwo Bahasha. Ngagĩthiĩ ngathi kahunjia kũrĩa kũngĩ, ningĩ kũu nakuo gũkinyia nginya thaa 8. Ũcio rĩngĩ ahe igana rĩa 50 kana igana kana age kũhe. Ngathi kũrĩa ngahurũka, ngathiĩ crusade hingo ciothe. Sunday ndakinyaga gwakwa thaa 4 cia ũtukũ, nogete.
Riu ni ndanengenagirwo ngirwo atungatiria ni marakuhuthira uru muno. Ni ndirikanaga ta bishop mwe wakuire wa Naikuru ajitaga my daughter. Ni ageragia kunjariria muno kanjira ndwa ni marakuhuthira uru muno. Ngahunjia riu ni gudura onokorwo ni mahuthiraga na njira itari njega. Na magateka advantage ya anointing yakwa na call yakwa to ni nyendete Ngai muno na ndiri undu itangika ni tondu wa Ngai. Agejira gerera njire no neno no ti ya waganu iyo ni ndeganaga nayo. Koguo umuthi uni njokagiria Ngai ngatho ngona atiriri ni ndabundithirio riari o ihinda Ngai ni abundithirie ni atumire thome undu ni atumire menye undu tondu riri korwo ndiambiririe na mururo ucio ri ona thaa ici mururo ucio ingiri onaguo ngirauma hanyi ngikatenyera haria hangi ndingiri mathaa ma guthikiriria Ngai kana ma kuigua Ngai ringi kurio ni monaga maranjika undu utari mwega no Ngai ni aroraga na Ngai ni athomithagia na riria miaka 10 ndakorwo ndi kameme thiini wa kwigagura kiroho gwiciria ndathire rita rimwe for 10 years ndathire rita rimwe kana ndathire Dandora kanitha wa Idi na ndathire Ngai atekwenda ngiritio na ndigwire ndacokire guthie kuria kungi kuria wa ku dance ucio na kwa pastor show wa ku dance ndathiete ni gutumwo ni kambuni ndiacokire guthie kundu kungi miaka 10 ndiathia kundu na ndamukagira marua maingi muno thimu nyingi muno ndacemanagia nao na ngeto no tondu ni ndahetwo warning ni Ngai ya kurura ndimuthikiririe ndikiathire koguo niguo ngwenda kuga atiriri rimwe ni tugeragira kundu through kuthie kou ndathiaga ni ndarorire ngiona umuthi ni ndorangona atiriri he maundu mamwe atungathiri cio mekaga kanitha ni ndingimeka he uria marora kanitha ringi ngona ndi riu koguo no ndanginire ka knowledge we na ka experience ndi na gako no korwo Kigongona gitiranago na experience no ni ndarorire ngiona heto maundu tuingi umuthi ndorangona ndathomire koguo ri Ngai witu ni mwega na ni mutheru koguo Israeli makiro ni mari harurukagirio mekuharurukirio gia kuria na gia kunywa nigetha Ngai acenjie rugano ni mugaruri acenjagia rugano rwa mundu na akarutua ria renda na uikinya atiri twiku 13 na guikinya atiri ati hwa-ini wa kinya hagoka tumakia rume na tuo tukaiyura handu hau mambite hema ciao na ruci-ini ri imere karoka kugio handu hau mambite hema ciao rikaha rigisheria wow nwiru imeniki darerie tariu juge tariu are mari je wa bururi wa Kenya hindi ya winter ni kuharurukaga itagwa atia snow ni kuharurukaga snow ni wonaga rimwe yoka ikeyumbo guo ikarigisheria kindu uguo niguo Ngai ekaga ati waharurukaga tunyamu twetagwo tumakia rume dio niki twamakagia rume gucia tumia Israeli matiari guoya tu tuokite tondu wa ndu ta pro twari kumakia rume tate rume metigagira muno atumia Israeli matiari guoya wow na no nginya ugikoini athona atumia nio mathia kuhinga mirango utuko muthuri okaga githamba gathie toro koguo ndakunya mahiga handu ndikeyuria niki Ngai amonete mbere ati hwa-ini Ngai atiru na wakinya ati hwa-ini wakinya wow Ngai ni mwega hagoka tumakia rume na tutukaiyura handu hau mambite hema ciao yani tukaga ati haria mambite ru hema yawe kakoro yari haha tukaga haha Ngai agacoka agatuma snow iyo oguo imeriu rigoka rikarigisheria no niki matiari na fridge na tondu Ngai ni aroraga no ikindu giothe kindu kingi expire giragwo ungiria gutwika ni food poisoning ungiria irio thuku
ũrĩa tũrĩaga irio cirio thũku ũgĩkaga ũkauga ndirenda gũcite, icio Ngai oĩ nĩ njũru na ndũbati kũrĩa. Koguo rĩ tuokaga makaikĩrĩtĩrwo snow ĩyo. Snow ĩkoragwo ĩhehu mũno, barafu nĩ ĩhehu mũno. Koguo tũtũmakia arũme matũrĩaga hingo ciothe twĩ fresh. Tuokaga tũkarigicĩria hau na tũgaikara hau. Ngai nĩendaga kũgitĩra nginya ciana cia Isiraeli itigatuĩkanĩria hau, tondũ ciakinyanga snow ciaiguaga nĩ hehu tiga cigathoka. Koguo Ngai nĩendaga kũ make sure go preserve kĩrĩa Israelites marĩaga, marĩe gĩtheru na marĩe gĩtarĩ na gĩko. Koguo Isiraeli nĩ wa mbere kũharũrũkĩrio kĩndũ gĩgwĩtwo, Ngai arĩ wa magegania, agĩthĩnja mũndũ, nĩwe wa mbere mũthĩnjani. Nĩkĩona mandagĩtarĩ maiyĩire hau ũrĩa athĩnjire, na magathĩnja okorwo nĩ ta mũtumia mathĩnjaga harĩa Ngai ekĩrire alama, to mũtumia ithathĩnjwo mwena ũyũ nĩ ũrĩ alama ĩthiĩte ũguo, mwena ũyũ nĩ ũrĩ alama ĩthiĩte ũguo. Haha nĩ harĩ mũkurura Ngai ekĩrire atĩ mũtumia no arutĩrwo mwana hau na haha ũguo. Makĩria ma hau matikĩraga, na ũngĩgĩa ciana makĩria ma arama icio 4 hacokagĩrwo harĩa ha mbere. Ndagĩtarĩ itirĩ ciahota kũgĩra njĩra ĩngĩ nĩ ĩrĩa matigire mekĩrwo. Ngai ekĩrire mũtharaba nda-inĩ ya mũtumia. Koguo magerere haha, mambagĩrĩria haha thĩ, magoka haha, magoka haha, magoka haha, magathiĩ ũguo. Yathira mathĩnja guothe macokagĩra ha mbere. Nĩkĩo nao matakĩũĩ njĩra ya mũtumia, matakĩũĩ nda ya mũndũ, nĩ kũrora maroraga arama makona haha nĩho Ngai atwĩkĩrĩire arama mwana ariumagĩra. Koguo andũ aingĩ nĩ maugaga operation nĩ shaitani, nĩ ngoma. Aca, Ngai ekĩrire sign ĩyo, mark ĩyo, nĩgetha onanie hinya wake kũhetũkĩra mũndagĩtarĩ ũcio. Koguo haha nyingĩ Ngai nĩ aharũrũkire Isiraeli kĩndũ gĩgwĩtwo fridge. Isiraeli magĩa na fridge yao, maraingĩria meyonera snow, irio ciao ciaigĩtwo wega hau. Ngeragia gwĩciria ngona Ngai tambire kwara snow ĩyo, agĩcoka akĩigĩra tũmakia arũme tũu, tũgĩcoka tũkĩrigicĩrio ũguo na mwena. Koguo Isiraeli no kuoya moyaga magathiĩ hwa-ini. Hĩndĩ ĩyo nĩ hwa-ini, snow yaharũrũkagio hwa-ini. Koguo marokaga rũci-inĩ magathiĩ makoya magacoka na tũkaiyũra handũ hau mambĩte hema ciacio, na rũci-inĩ ime rĩkaroka kũgĩa o handũ hau mambĩte hema ciao rĩkaharigicĩria. Koguo hau tu Ngai atigagĩrĩra nginya Isiraeli nĩ arĩrigicĩirie. Ngai ndarĩ kĩndũ atangĩhũthĩra akĩenda gũkũrigicĩria tondũ nĩ Ngai. Verses 14 ĩkaigana rĩrĩ, ime rĩu ime rĩu rĩaitĩka kũndũ kũu werũ-inĩ rĩ, guothe gũkaiyũra tũnyamũ tũthiũrũrĩ tũnyihĩte o ta ũrĩa ime torĩa ime rĩikaraga thĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩamatio nĩ mbaa. Rĩrĩa rĩamatio nĩ mbaa, no ĩrĩa matio nĩ mbaa icakua maji. Ũngĩrora ice rĩrĩa yagĩa tũmaĩ hanaga tarĩ iria rĩa white ũguo, atĩ Ngai ĩkĩraga nyama ĩyo hau rĩrĩa kwahana ta ũrĩa ime rĩahana ta rĩa yeyuka, Ngai akamekĩrĩra hau. Koguo kũrĩ andũ aingĩ nao maugaga atĩ niĩ ndingĩenda fridge nĩ ngoma, nĩ shaitani ciũragaga andũ. Tithua mbere nĩ Jehova Ngai wamĩthondekire. Ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩthĩ Ngai atambĩte gũkĩrehe maitho-inĩ ma Isiraeli. Kĩndũ gĩothe kĩambĩte kũreho maitho-inĩ ma Isiraeli. Nĩkĩo ũraigua tũnyamũ tũtũ tũtingĩika. Nyama nĩ kĩndũ kĩũru. Nyama tarũ ũngĩthiĩ na nyama fresh thaa ici ĩrare ũtamĩcamũkĩtie, rũciũ ũkĩmĩruga ĩgakorwo na kahera, na wamĩrĩa ĩgakorwo ĩrĩ poison, no ũkagĩa na thĩna wa mwĩrĩ. Na tarũ Africans kana Kenyans nĩkĩo wonaga twĩna thĩna wa mĩrĩ, especially nda na mĩtwe, tondũ hingo ciothe tũrĩaga irio njũru. Mũgate mũndũ akagũra kona mũgate na ti-itherũ nĩ mũmerere mbu, akauga Devi arutaga harĩa hena mbu agate, akanyita gũkũ kũngĩ akareka, na tiguo mwĩkaga bro, no karora na kũngĩ akanyita kũrĩa harĩa hega.
Koguo nikiona atu mundu irio akaria ria mbere araiga ati na akanyugira ringi ria keri na ria gatatu akaruma akaigua tinjiru muno akaria. Koguo nikionaga twina mathi ona tuturagio ni Ngai. Africa andu othe ni mangiakuire tene tondu tare okoro kwi mavururi corrupt ni ma Africa mendagia ngina irio expired na nikionaga ona andu makihurwo ni Ngai na mirimu tigana na andu mundu wothe uthukagia mundu nda na kiria nikio gwira njira nginya atumira maruga githeri tiga kuruoya githeri kiiro tukanie na kio muthi Ngai no egukuhura na Ngai egutigirira mirimu iri ngiarwarwo ni andu aria wenderia githeri akamishokia gwaku. Koguo kwendia githeri hwa-ini tware ciana thibitari. Koguo ni wega kurutaga wira mutheru aria mendagia iria tiga gwikira iria mai thiku ici rikorogagirwo guo nginya bluebird riu koguo kona bluebird guko mwena we ugeciria ati niki tiga gutheca nyama kindu kiuru wirute kwendagia kindu kana okoro nduri na deep freeze yo nduri na fridge yo tiga kuguraga nyama nene uraka nyama kanini gathira gatigara bushire-ini ukamenya gaka gatigara no die na andu akwa no ti wega kwenderia andu kindu kiranuga kana tahindigi bishop athire agiuka na gikunia gikuite makireti ma matumbi agithie gikora muthuri muru muno rimwita muthuri mwagano tondu ni ikiri undu muru muno agithie ni twendete matumbi ma kienyeji muno kienyeji kiria kio kienyeji giki kuga ati ni X layers icio ciothe ti njega andu ni macokie nguku cia kienyeji. Koguo agithia muthuri cio kimwira kwina matumbi agetha matumbi akimunengera no ndakwira matumbi mare mathayo na ndiarikiritie imwe ciari makiria makiriti 6 no itumbi riu rithambitio ona ndureciria ni githayo niguo twacokire kwirwo ati uigaga ati he kundu atwaraga kambuni-ini matumbi ma nguku cia komererio via zitumbi ni ritigaraga ati uigaga ati he kundu atwaraga ati matumbi macio ni mahuthikaga niguo riu twarikie kumenya aigaga o akenderia andu na riu kurigura riri kiria riri ria kienyeji na agakuguthira ukona itumbi ria mbere ni riega akamurama ni mwaki reke moke nyumba mathayo korwo ni hindi ya maandamano ningia heanite George agiari nake ture kimwe Devi tuthi maandamano tukahure andu na mathayo na tungeta imaga hari uri we tugakuhura na maingi twiririe. Koguo Ngai etuteithie kuri andu mahana goguo kwagana mataritha mekuheana kindu kiria kiuru gitari kiega Ngai arotuteithia nigetha tushayanire nyenda nani kwende Ngai nenie Ngai niwe Jesu nenie Jesu niwe na ndire hingo ingihota gukenia ucio itonaga angikorwo kana gutia ucio itonaga angikorwo ndiragutia. Koguo ri ni wega kurora ndukakire mihaka na guikarania na gitio. Koguo Ngai ati gwikinya ati hwa-ini wakinya haga ukatumakia rume na tutukaiura handu hau mambite hema ciao na ruci-ini ri imerikaroka kugia handu hau mambite hema ciao rikaharigiceria irio ciao nginya ni ciarigicagirio ni imeriu na riri imeriu riaitika kundu kuu weru-ini guothe gukaiura tunyamu tuthiururi nikio ndakura ni nyonaga Ngai ambaga guita imeriu nigetha Ngai aharurukia kindu giki kiriga kiarigire nginya mundu nginya umuthi ukiria Ngai aharurukagia nikiri giaitikaga snow-ini yo. Koguo gigaikara mathaa maria Israeli mekurikia kuoya niguo snow iyo yathiraga. Koguo gukaiura tunyamu tuthiururi tunyihite ota uria ime riikaraga thi hindi iria ria matio ni ba. Wow, tondu wotugi wa Ngai na tha cia Ngai na riria ciana cia Israeli verses 15 na riria ciana cia Israeli cionire tunyamu tou ikiurania o mundu na mundu atiri niki giki nginya umuthi nikio gitagwo ni kindu kiriga
nĩ ũndũ itiamenyaga kĩrĩa kĩo. Nake Musa agĩciĩra atĩrĩ, nĩ irio iria Jehova amũhete cia kũrĩa. Koguo nĩkĩo wonaga rĩmwe tũgĩkĩrwo ciama, tũkaringĩrwo ciama, tũragia atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ Ngai nĩamaketie. Koguo Isiraeli nĩ maharũrũkĩirio irio nĩ Ngai. Thĩinĩ wa Old Testament maharũrũkĩirio irio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Jehova Ngai akamba kũrekereria snow ĩgĩe, agaitĩrĩra irio hau na agacirigicĩria na snow, nĩgetha Isiraeli moe irio ciao, na moyaga mathiĩte kũrĩa, magacoka makarĩa mĩgate ruci-ini. Thĩinĩ wa New Testament Jesu Kristo athire akĩrora kĩrĩndĩ, akiumwo nĩ kĩrĩndĩ matukũ mana thutha. Ũngĩtara Isiraeli haha kuma maringa iria rĩtune, ndĩmũrie kĩũria, kuma maringa iria rĩtune mathiĩte matukũ maigana? Isiraeli maandĩko magatarĩria wega atĩ moire irio iria Ngai amaurĩirie kuma igũrũ cikĩharũrũkio snow-inĩ. Na warora nake Jesu Kristo mũrũ wa Ngai thĩinĩ wa New Testament, Jesu ahoire kĩndũ gĩetagwo ciugo na mũgate. Ciugo ciarĩ cigana andũ a Ngai? Ciugo ciarĩ igĩrĩ. Ciarĩ kwarĩ ciugo na kwarĩ mũgate. Nĩ kwarĩ indo iria ciarĩ ithano na nĩ kwarĩ indo iria ciarĩ igĩrĩ. Nĩ irĩkũ? Ciugo igĩrĩ na mĩgate ĩtano. Thank you, Baba blessing. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ wĩna woni ũngĩ? Thiĩ ũtuĩrie ũmenye ciarĩ cigana, nĩgetha ũkamenya hihi ciarĩ, nĩgetha ũkĩaria ũndũ ũkamenyaga atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmire ciugo cingĩhe gũkĩra mĩgate ingĩhe gũkĩra ciugo. Ũgethuthuria thĩinĩ waku, oho ũgagĩthiĩ ũgakĩmenya. Koguo warora thĩinĩ wa maheirwo indo igĩrĩ, maheirwo nyama, irio ici ciarĩ nyama na mĩgate. In New Testament Jesu aheanire nyama, white meat, na akĩmahe mũgate. Haya, Ngai thĩinĩ wa Old Testament Ngai atũmire irio, nyama icio ciagũaga thĩinĩ wa snow. Thĩinĩ wa New Testament kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, Jesu Kristo mĩgate yagwĩrĩire kwenye mabawa, vikapu, kana ciĩtagwo vikapu, ciĩtagwo vikapu. Thĩinĩ wa Old Testament Ngai agũithirie nyama snow-inĩ, ndangĩagũithĩirie andũ thĩ. Ngai ndarĩ ahũrũ njoguo, athagathagĩire handũ harĩa kũigĩra Isiraeli irio snow igũrũ. In New Testament Jesu Kristo nake ambararia ciugo cio igũrũ na mĩgate. Ngai aharũrũkirie irio kwenye vikapu ndani, akiuga nĩ magaĩrwo, makĩrĩa irio cia Jehova na igĩtigara ikabu 12. Ũguo nĩguo Ngai marutaga wĩra ũguo na Jesu. Maitho-inĩ ma mũndũ Ngai angĩahũthĩrire njĩra ĩyo ya irio ciure, ndangĩahũthĩrire moko-inĩ ma Musa, tondũ Isiraeli mangĩonire Musa tarĩ we Ngai, to akĩhũthĩra snow. Snow nĩ kĩndũ ũtangĩnyita atĩ nyumĩte haha tũkũgĩrĩte snow ice cube tũkũmenyitĩte kuma mũciĩ atĩ ndoka nĩmenyi ngĩkinya gũkũ ingĩkorwo ethirĩte. Koguo nĩkĩo gĩatũmire makĩigĩrwo harĩa thĩ, nake Jesu Kristo ikabu-inĩ. Na ũkarigwo atĩ ikabu ici-rĩ, iria ciatigarire irio ici ikabu cioimire kũ? Na kĩndũ tondũ Jesu Kristo nĩ kwambararirie-rĩ,
kiundu giki ri gitiitikagirira wicirie uguo kamenya ni kuri Ngai kuu matu-ini ni kuri Ngai ukagia uhoro ucio wa kumwitigira na wa kumwenda muno makiria. Koguo thiini wa kiugo kia Ngai giaturuta wega kana gigatwira atiriri. Koguo twi thiini wa ni ngatho muno makiria Ngai ni ajokia online Ngai arokigoco thiini wa Thama 16. Koguo tukona uguo mauriirio kindu mataramenya ona ithu kwihindi twanahonio irio onawe ukarigwa ukona gwaku nduri waruga irio ukona ici ni twacokerio twero ni ndatumiro nginya maandiko ni ngatho muno makiria Sara Mushai mundu gwitwo Mwas Bernard ni majira ciere thamaki 2 na migate 5 nicio makoguo karoroko na atiriri nacio nayo nyame no ri Israeli mariaga hwa-ini migate makaria ruci-ini. Hĩndĩ Jesu Kristo kwari thamaki 2 na migate 5 gutimenyekaga wega kana yari migate 500 grams migate iyo kana twari 2 pieces 5 igo Biblia ndiri ya ate atariria te gutwikete ciari pieces 5 kana ni uthomete handu kaigwa ciari ciguti riu maundu ma Ngai makinyaga uguo hau hangi ungienda guthuthuria no ukorirwo wi mucogothi urenda gucogotha Ngai hau hakinya tumwiraga ni kiriga uguo. So migate kiingiha gukira thamaki tukiruta atia thiini undu ucio gaturuta atia thiini wa kiugo kia Ngai ukarorona haha Israeli riria marakaririe Ngai nyama icio maciria ciumanira na matumaona nginya maitho na maniuru ri migate ndiumaniriire tondu Jesu ni Ngai ni amenyaga muthenya umwe ni mukamenya niki gitumaga ndimuhe migate. Koguo ri ona haha thiini wa New Testament Jesu Kristo migate niki giatumire ingihe nigetha twirute mugate ni Jesu Kristo na mugate uri Jesu Kristo kiugo kia Ngai ni gibati gukorwo gitikite position nene muno thiini waku gukira maundu mathi. Koguo nikio tumwiraga atiriri ati George Winaru iboru atire nipungue na we uongezeke. Nikio tumwiraga uguo upungue samaki zikapungua mikate ikawa mingi. Yesu Kristo akorwo kiugo kia Ngai gikorwo gikingi thiini witu tuinene tugoce hanini twiru nipungue mimi nipungue wewe uongezeke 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 sana Yesu mimi nipungue
nipungue, wewe uongezeke. Mwambie tena, mimi nipungue, wewe uongezeke. Rudia tena kwa sauti, mimi nipungue, wewe uongezeke. Mwambie uongezeke Yesu, uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Tena mimi nipungue, wewe uongezeke. Ndiye tena, mimi nipungue, wewe uongezeke. Mwambie tena, mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Kwa sauti mwambie uongezeke Yesu, uongezeke sana, uongezeke Yesu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke sana. Uongezeke Yesu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Amen. Yeye aongezeke ndani yetu. Uguo niguo ekire thiini wa New Testament, aheanire thamaki, irio cia kimwiri korwo ni nini, irio cia kiroho cingihe. Nikio migate iyo yari 5 nigetha twirute nginya umuthi uyu mathaa maria maingi tugocage Ngai. Ngai aheagwo kiria kinene. Muhem nikio raigua arakwira ndirenda mwiri waku, ndarenda guoko, ndarenda ritho. Aheagwo kindu kiria kinene. Arenda mwiri waku ri wothe kuma mutwe haha ruo totie-ini guthie nginya kiara-ini giki kinene gia kuguru. Arenda ciothe. Guoka ni maruta maku, nikio wonaga warihwo 100,000 ukaruta tithe ya ciringi 10,000. Arenda kiria kiri kiega na kiria kinene. Wakinya ni mathaa ma kuigua kiugo, arenda kuma ruci-ini nginya hwa-ini. Nikio wonaga government, turarie muno muciegi government itu ya Kenya, aria mabangire matingi matiamenyaga no makoragwo matuhete maita 3 ma kumathia Ngai. Government ya Kenya ni kuri kindu gitagwo morning devotion, na nikio wiguonaga aria maandĩkĩĩtwo ni government mathiaga maikigira mawira mao thaa 2 wambe ukorwo na kindu gitagwo morning devotion. Koguo wena rita riaku ria gukira thaa 10 ukorwo na either 30 minutes o kana 1 hour ya iria itagwo personal devotion yaku na Ngai. Government itu ni kuri kindu gitagwo lunch hour service. Morning devotion ni ukimeheitha, lunch hour service ni itha, na hwa-ini haria ni kuri kindu gitagwo evening service.
evening service no warekererio ni government thaa 11 wina ithaa rĩa Ngai hau mathaa matatũ ũngĩenda. So per day ni ũrutĩte mathaa marĩa maingĩ, tondũ mũthenya ũgĩkoragwo na 12 hours, ni ũrutĩte mathaa marĩa maingĩ ma gũthathaiya Ngai. Thĩinĩ wa mathaa 12 ũkaruta mathaa matatũ kahe Ngai kĩrĩa kĩnene. So nikio turamwĩra wewe uongezeke, sisi tupungue. Akũrathima, mĩgate ĩrĩa mĩingĩ nĩ ya gũkũririkania Jesu ingĩhage tindo, ti ihinda rĩaku gate gĩkari kĩrĩa gĩakwa, mĩgũnda ĩrĩa yakwa, mũtumia ũrĩa wakwa ũhana riũa, mũthuri ũrĩa wakwa kĩhehenji ng'ang'a ona warathimwo na macio mothe, yeye aongezeke, wĩira wake ũnenehe, ũkambararia Ngai mũno, ũkagoca Ngai mũno, ti indo cia gũkũ thĩ. Akũrathima, akũhonia, wĩira ũcio wa kũhonio ndũkanenehe mũno, tũgĩrie rĩtwa rĩa Ngai. Koguo wewe mũciĩ, wewe online, mwena wa YouTube, mwena wa Facebook, arĩa marĩ kanitha-inĩ, twĩrute mũthenya wa ũmũthĩ Jesu anenehe. Nĩkĩo ũrona nginya Ngai amaheagwo ruci-ini na hwa-ini, tondũ Ngai nĩ endaga magĩthiĩ kuoya mĩgate makagĩa na personal devotion na Ngai, magĩthiĩ hwa-ini kũgĩra tũnyama. Ngai nĩ endaga magĩe na evening service nao, nĩ endaga. Ngai arotũteithia. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mwambie tena, mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mwambie uongezeke Yesu. Sema tena, mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mwambie uongezeke Yesu. Uongezeke. Mwambie kwa nguvu, mimi nipungue,
tuingire na thiini wa ihoya turekererie ihoya ni pastor wa kanitha uyu Pastor Monica Kuria na ni ukugwithia andu ihoya ria toba. Karibu. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mali upo tumwambie nataka kupungua. Mimi nipungue, punguza majivuno yangu, uongeze, niondole roho ya kiburi. Roho wako wa kunyenyekea uzidi ndani yangu, uongeze, roho wa kujigamba uondoe ndani yangu. Wache nisionekane ila wewe uonekane, mfalme. Wacha wakati watu wanaponywa kupitia mikono yangu, wacha wakati watu wanasaidika kupitia mikononi mwako. Usijione wewe, uongezeke. Wakati watu wanabarikiwa kukupitia wewe, Mungu naomba nipungue, wewe uongezeke. Wakati watu mahitaji yao, mimi nipungue, yanasikiwa kupitia wewe, hidi rĩũrambararia moko maku andũ makahona mwĩre. Nipungue, wewe uongezeke. Mwambie ninaomba, mimi nipungue, wewe uongezeke. Mwambie ninaomba, mimi nipungue, wewe uongezeke. Nasema mimi nipungue, nisaidie kupungua, uongezeke. Roho ya kujivuna ipungue, nipungue. Roho wako Mtakatifu ongezeke, uongezeke. Naimba nikisema nipungue, wewe uongezeke. Nasema nipungue, wewe uongezeke. Tunaomba kupungua. Hadi unaona majivuno ndani yetu, tunaomba kupungua. Tukipungua ndio tutaona utukufu wako juu ya maisha yetu. Tukipungua ndio tutaona miujiza yako ndani yetu. Tukipungua ndio tutaona utakatifu wako juu yetu. Wakati Paulo aliona ni kama ni nguvu zake zitafanya mwiba uondoke, ukamwambia kuhusu neema yako, na wakati yeye alipungua neema yako ikazidi, maana ulimwambia nguvu zako zinakuwa kamilifu wakati wa unyonge wetu. Kwa hivyo wakati ninapungua ni unyonge wangu ninakuonesha, nayo nguvu yako inaonekana ndani yetu. Wacha siku zote nikakuonesha unyonge wangu. Wacha siku zote tukakuonesha hatuwezi bila wewe.
Wacha siku zote tukavijua vitu vinakuwa bila wewe Yesu sisi hatuwezi. Bila nguvu zako hatuwezi. Maana umetuambia bila Israeli kukua na wewe hawangefika mahali walipo. Ni wewe ulikuwa pamoja nao. Hĩndĩ makinyire werũ-inĩ ũyũ, niwe marĩ nawe, niwe maroraga, niwe wamathondekeire maĩ, niwe wamaheire kĩndũ gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua, niwe wamaroraga rũci-inĩ ona ũtukũ. Hĩndĩ ĩrĩa makuonirie uhinyaru wao, hĩndĩ ĩrĩa makuonirie tũtingĩhota tũtarĩ nawe, hĩndĩ ĩrĩa mokire kũria nĩ tũkũnyua kĩ, tũkũnyua maĩ marĩkũ, tũkũrĩa kĩ, nawe ũkinya waku ũkĩonekana kũhetũkĩra kũmanengirie nyama na mĩgate. Nĩ thengio mũthamaki mwene hinya wothe nĩũndũ wa gũtũruta rũci-inĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrakũria ciũria Mwathani tũkorora nakũ, nĩ ũhinyaru witũ tũkoragwo tũgĩkuonia, nawe nĩ ũkenaga wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene, tondũ nĩ tuonania kũhinyara gwitũ, nĩ tuonania nĩ tũrabatara hinya waku. Hĩndĩ ĩrĩa twakũria Mwathani ciana ici cikũrĩa kĩ kana cikũnyua kĩ, hĩndĩ ĩrĩa twakũria Mwathani rũciaro rwitũ rũkũrorwo nũ, hĩndĩ ĩrĩa twakũria Mwathani kĩgongona gĩaku gĩkororwo nũ, hĩndĩ ĩrĩa tũrakũria Mwathani no tũgũkaĩra tũigue, hĩndĩ ĩrĩa tũragweta Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa tũrakũria nĩ ũhinyaru witũ tũkoragwo tũkĩonania, nĩ mawonje maitũ tũkoragwo tũgĩkuonia, tũgakuonia nĩ tũragũbatara mũno makĩria, nawe ũkonekana. Nĩguo twakwĩra wacha tuzidi kupungua, ona hĩndĩ ĩrĩa weka, ona hĩndĩ ĩrĩa warĩka ciama, hĩndĩ ĩrĩa wahonania, reke tũthiĩ na mbere na kũnyiha nĩguo wonekanage Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa watũcerera tũgakuonia ũhinyaru witũ, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩkaneneha. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũtũgĩria rũci-inĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ ũndũ wa ndungata yaku, nĩ ũndũ wa kũmũhũthĩra kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo ciaku na ũgoci cirogũcokerera. Thengio mũthamaki mwene hinya wothe. Arĩa maigua kiugo gĩkĩ kana arĩa twaigua kiugo gĩkĩ, watwarĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, watũruta ũkombo-inĩ, nĩ njũĩ no tũrute testimony kũhetũkĩra njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Mũteithie roho wa kwĩyonania ndũkaingĩre thĩinĩ wake, lakini wacha apungue we uonekane zaidi, nĩguo mũhũthie na mbere kũmũhũthĩra mũno makĩria. Thengio nĩ twamũrathimithia na kũrĩ we, twarathimithia ndungata yaku na kũrĩ we. Thengio mũthamaki mwene hinya, mũrore no mũrorere family yake, mũrorere ũtungata wake, mũrathime mũthamaki mwene hinya wothe, kũrĩa gwetereire, kũrĩa mawonje make akwĩrĩte handingĩhota itarĩ nawe, korwo wa kuonekana thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, korwo wa gũthiania hamwe nake. Thengio nĩ ũndũ wa ndungata iria twambirie nacio kuma rũci-inĩ, our praise and worship team, othe mũthamaki mwene hinya wothe, ngina producers, ngina cameramen, mũthamaki mwene hinya wothe, othe twamaiga mbere yaku, ona ũmaririkane hĩndĩ ĩrĩa maratũma ũtungata ũyũ ũgacĩre na ũkinyanĩre. Reke matikeyoneo hĩndĩ ĩrĩa kĩgongona kĩambia gũcerwo nĩwe Ngai, matikoyone nĩo Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa hinya waku waharũrũka kũhetũkĩra nyĩmbo-inĩ, matikeyone nĩo, matikone mĩgambo yao, matikone nĩ ũgĩ wao wa kũhũra inanda, matikone nĩ ũgĩ wao wa kũhũra tũhembe, matikone nĩ ũhoti wao wa kuoya kamera, ĩndĩ mone hinya waku na ũtugi waku. Racha wapungue mfalme. Spirit ya humbleness ni ũtwetie rũci-inĩ rũrũ ũmũthĩ. Spirit ya humbleness thĩinĩ witũ Ngai ni ũtwamĩtie kĩroko gĩkĩ ũmũthĩ. Tũharũrũkĩrie spirit ya kwĩnyihia thĩinĩ witũ. Reke tũtũre tũkwĩnyihagĩria, reke tũtũre twĩnyihagĩria ndungata ciaku, o tũrĩa werire ciana ciaku kana arutwo aku atĩ mũndũ ũrĩa ũrenda gũtuĩka mũnene nĩ anyihe athĩkĩre andũ othe, tondũ kĩheo nĩ muoyo. Twetio na ithuĩ gwathĩka, na tũteithie tu kwĩnyihia ũkorwo thĩinĩ witũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia. Thengio nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ wa ũmũthĩ.
twaũrigicĩrie na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ona ndungata iria tũkũnyitanĩire nao thĩinĩ wa Theophilus TV, othe twarie kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa tũkũnyitanĩire nao thĩinĩ wa YouTube ona thĩinĩ wa Facebook, ona twarie kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa tũkũnyitanĩire nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Theophilus Church Githurai 44, ona twarie thakame ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru, ona twarie kĩrathimo gĩaku gĩthiani hamwe nao. Tarĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũkinyithiria ihinda irĩ na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Twakwĩra mũkĩra ngumo na ũgooci na rĩrĩ irogũcokerera. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Nĩ ũndũ wa arĩa marenda kũhonoka, arĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa Theophilus TV, arĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa YouTube na thĩinĩ wa Facebook, arĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, nĩ ngwenda tu tũcokere ihoya rĩrĩ tũtongoretio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga tu rĩtwa rĩaku, niĩ ndoka mbere yaku Jehova, ngĩenda kuoherwo mehia makwa na gũtherio na thakame ya Jesu Kristo. Ndĩ mwĩhia ona wanyona, nĩ ndoka kumbũra wĩhia wakwa, nĩngĩenda kuoherwo nĩwe. Theria na thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Ndoka mũthamaki mwene hinya wothe, nĩguo ũnyamũkĩre ũthamaki-inĩ waku. Nĩ ndakararia mothamaki mothe marĩa ndĩratũraga thĩinĩ wamo. Nĩ ndaregana na shetani na ũthamaki wake. Ndathura kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Njohera mehia makwa, ruta rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa mwaki-inĩ wa tene na tene. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Mũthamaki mwene hinya wothe, mwere nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnyamũra na kũndua kĩũmbe kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kuma ũmũthĩ nĩ ndaumbũra na ndauga Jesu Kristo nĩye mũhonokia na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Amen and amen and amen. Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia nĩ ũndũ wa ngoro iria ciarĩkia kũhonoka rũci-inĩ rũrũ wa ũmũthĩ, arĩa maingĩra thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ waku. Na njũĩ mũciĩ wa matu-inĩ nĩ kwagĩa na andũ hiũ na ngemi nĩ ũndũ wa ng'ondu ĩmwe ĩrĩa yetĩkĩra gũcoka kiugo-inĩ kĩa andũ arĩa atheru. Nĩ twacokia ngatho mũthamaki mwene hinya wothe, mamũkĩre tu tondũ we nĩwe mũrutani, we nĩwe mũrĩithi, we nĩwe ũrĩa ũkoragwo mwĩhokeku wa gũcinũkia. Tũrorere ng'ondu ici ciothe kũrĩa cirĩ, ũcicokanĩrĩrie tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Wow. Ngoya ihinda rĩrĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũtungata wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Kuma mũthenya wa ira tũikoretwo thĩinĩ wa Theophilus Church Githurai 44. Ngacokia ngatho nĩ Pastor Kuria wa kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa management ya Theophilus TV. Ngacokia ngatho nĩ ũndũ our mom nĩ ũndũ wa gũka kwĩrutĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa timu itũ tũtongoretio nĩ praise and worship team. Ngai wa muoyo mũrathime na maproducer arĩa me thĩinĩ wa Theophilus TV main studio matongoretio nĩ John Kush, na gũkũ twĩna Jimmy Kiongo. Ngai wa muoyo mũrathime andũ a camera Peterson na Man Pro. Ngai wa muoyo mũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga tu kuga tũcemanie kuma thaa 8. Ũmũthĩ twĩna ushirika witũ gũkũ kuma thaa 8 ngina thaa 10. Ngai wa muoyo mũrathime na amwĩke maũndũ mega. Tikũra ndĩrorĩte ndĩrarĩ rivu hanini tondũ mũthenya wa Sunday ndarĩ na nyuki, koguo nĩ kũhurũka ndĩrahurũkaga ira. Kuma Sunday ndathomire kũrĩa itũra rĩa Theophilus Church na nyuki
niguo ira itanahota gũkĩroka rũci-ini no mũthĩ nĩ njũkire o ngiuragĩrwo na ndakinya. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ njũĩ rũciũ tũtikahota gũkorwo hamwe no mũthenya wa Friday nĩ tũkanyitanĩra. God bless you and God bless you so much. Wakusifiwa, wakuinuliwa ni wewe tu Mungu wa miungu. Wakusifiwa, wakuinuliwa ni wewe tu Mungu wa miungu. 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 Ni wewe Theophilus TV, Murata wa Ngai.